Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nakenyanire mathina bũrũri wa Kanani, akenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonie ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo, arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona, agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari ikiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta, igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe
Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Tathonia kuna arataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Tathonia kuna arataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare. Makeninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makeninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũrirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũrirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare. Mumenye, uko de kwena
iyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithĩire witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngainũkĩirĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gatũrũme kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika oya ika imũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ gĩatũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ mũndũ akeyo ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka
mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itheru. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, na oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire.
maige yo ino dhariana nyama cia ngoma ndikwenda aria baba muria horo na ireto baba muria gana ciana cia ngenge iratoire ithete ngoro kiugo wa saitani roho kakehingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩa gana ciana cia ngenge Jesu nĩ aramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na mwathani wao aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩa gana ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩa gana ciana cia ngenge rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩa gana ciana cia ngenge gĩkĩgirĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ korwo nĩmoĩmerire matingĩtigana aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩa gana ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩa gana ciana cia ngenge aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩa gana ciana cia ngenge kaigĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tarĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa nĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo
Mangĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Jesu mũigwatha na mũtugi twanyiha mbere yaku rũcinĩ rũrũ twĩgũtĩĩa na twĩkwambararia na tũkiuga nĩ wagĩre Mwathani. Thengiũ nĩ ũndũ wa tha ciaku, thengiũ nĩ ũndũ wa ũtugi waku Ngai. Rũcinĩ rũrũ tweneana moko-inĩ maku Ngai. Theria meciria maitũ, theria ngoro citũ, theria Ngai mĩĩrĩ ĩno itũ Mwathani nĩgetha tũhote gũgũteithia na gũkũgocithia. Twahoya tu Mwathani roho wa ũũgĩ, roho wa ũmenyo, roho wa ũtaũku Mwathani nĩguo twahoya kumana kũrĩ Ngai. Tũhotanĩre rũcinĩ rũrũ Ngai, tũtoranĩrie rũcinĩ rũrũ Mwathani, twĩ kĩgongona gĩaku gũkũ njatha-inĩ Mwathani. Ngai wa matu-inĩ twahoya tu tũtongorio nĩwe. Roho Mũtheru wa Ngai tũtongorie, hinya waku Ngai wonekane kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũiguĩre tha Ngai wa matu-inĩ tondũ Mwathani Ngai ithuĩ Mwathani tũrĩ andũ ehia. Tũiguĩre tha tu Mwathani, tũrekere mehia maitũ rũcinĩ rũrũ, tũiguĩre tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Jehova Ngai ithuĩ tũrĩ ehia Mwathani, twahoya tũkũrekerwo nĩwe. Tũngiuga tũtirĩ ehia Mwathani, ũhoro wa ma Ngai ndũrĩ thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twahoya kũrekerwo nĩwe Mwathani, twahoya kũiguĩrwo tha nĩwe Ngai. Tũiguĩre tha Mwathani nĩgetha ũtũhũthĩre ta kĩndũ gĩega kĩa wĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai itũ wa matu-inĩ tũiguĩre tha, tũkinyĩrĩrie wega waku Ngai. Tũhotanĩre rũcinĩ rũrũ, tũtwaranĩrie rũcinĩ rũrũ Mwathani, meciria maitũ mahũthĩre Ngai, ngoro citũ cihũthĩre Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũtigithũkanie na ũru wothe Ngai wa Saitani, tũtigithũkanie na Jehova Ngai na maũndũ marĩa Mwathani tũgwĩciragia, maũndũ marĩa Mwathani Ngai matarĩ kĩguni, tũtigithũkanie namo Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩmĩ citũ citherie ihote gũkũinĩra, nĩmĩ citũ citherie ihote gũkũhoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ Ngai, twakwambaria na twakũnenehia Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai. Jehova Ngai wa matu-inĩ tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ twĩra moko maku Jehova tũiguĩre tha nĩgetha Jehova Ngai wa matu-inĩ ũtũhotanĩre, ũtwĩke wega, tũhe thayũ, tũhe gĩkeno Mwathani, twetie thayũ ndagĩkeno na ithaa rĩrĩ Ngai. Twahoera ngoro citũ thayũ, twahoera kĩgongona gĩkĩ thayũ, twetie thayũ kĩgongona-inĩ, meciria maitũ twetie thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mĩtambo-inĩ ĩno ya Theophilus TV Mwathani twetie thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mĩtambo-inĩ ĩno ya Mũrata wa Ngai TV twetie thayũ Mwathani, thayũ roimanaga na kũrĩwe nĩguo twahoya Ngai rũcinĩ rũrũ, ũtũharũrũkĩre Mwathani, thayũ ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ, thayũ thayũ Ngai wa matu-inĩ nĩguo twahoya rũcinĩ rũrũ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, wĩgocirie na ithuĩ Ngai, wĩgocirie Ngai Jehova na mahoya maya ma rũcinĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai tũtũhũthĩre Ngai ta kĩndũ gĩega kĩa wĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ Mwathani, twakwambaria mũno Mwathani, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, wĩ mwĩhokeku Mwathani, wĩ mũthingu Mwathani, wĩ mũnene Mwathani. Jehova gĩturwo gĩaku
gĩathĩ Mwathani Ngai nĩkuo magũrũ maku marĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwakwambaria mũno Mwathani, nĩtwakwĩnyihĩria mũno Mwathani Ngai witũ Jehova. Tũiguĩre tha Ngai nĩgetha Mwathani Ngai wa matu-inĩ tũkũgocirie na tũgũtĩithie nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai. Twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Thank you nĩ ũndũ wa rũciinĩ rũrũ mwega. Ngai witũ atũrathime na atwĩke wega. Nĩ mũthenya ũngĩ twaheo nĩ Ngai, mũthenya ũngĩ wombirwo nĩ Ngai tũtaũĩ, na nĩ atwĩhokera mũthenya ũyũ wa Jumatatũ ya mweri 26 mweri wa 5 2025. Ngai witũ aromũrathima inyuĩ mũratwĩrora mwĩ kũndũ kũraihu, mwĩ bũrũri ma nanja, mwĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Twamũnyita ũgeni rũciinĩ rũrũ, mũnyitanĩre na ithuĩ mahoya ma rũciinĩ ma Monday ya mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai nĩekũmũrathima. Ũguo ndamũnyita ũgeni inyuothe, inyuĩ mwĩ kũraihu na gũkuhĩ, Ngai witũ amũrathime nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Jehova nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Ndĩ mũhonoku, Jesũ nĩ Mwathani na nĩ andoranĩirie. Ndĩna gĩkeno kĩa Jesũ, ndĩna thayũ wa Jesũ. Ngai witũ amũrathime tũgĩthiĩ na mbere gũtungata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Welcome. Goro njega, Ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe no thithino. Johana hunjirie ena mũkwa njohero, irio ciake nĩ ngigĩ, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe no thithino. Jesũ athaithire Ngai, thithino ĩgĩitĩka, matata ma thakame, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe no thithino. atũmwo moranirie Mũnene nĩ ũrĩkũ? Jesũ akĩmacokeria, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe no thithino. ndotuĩke mũnene Wĩnyihie wathĩke, ũtungatĩre andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe no thithino. wamenwo na warumwo Na waigĩrĩrwo igenyo, ririkanaga wega, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe no thithino. rũgendo rwaneneha Na thĩna waingĩha, ririkanaga wega, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire
Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe no thithino. Iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe no thithino. Gĩana ngoro njega, Ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe no thithino. Johana Ujirie ena mũkwa njohero, irio ciake nĩ ngigĩ, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe no thithino. waganu waingĩha itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũha itũũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩno nĩyoka kũnũhwo, umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩno nĩyoka kũnũhwo, umai mwĩthare. Ruoro rũgĩtema, makĩhĩkahĩkwo, umai narua na ihenya, mũtike ũgũre. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩno nĩroka kũnũhwo, umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, na thani yaku na arata ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩno nĩroka kũnũhwo, umai mwĩthare. athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio hamwe Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩno nĩroka kũnũhwo, umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũũra karĩ kanini na gationũhirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩno nĩroka kũnũhwo, umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩno nĩroka kũnũhwo, umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩno nĩroka kũnũhwo, umai mwĩthare. Mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩno nĩroka kũnũhwo, umai mwĩthare. Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili we, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu,
unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kupewa sifa, unastahili Yesu, unastahili kupewa sifa, unastahili unastahili we, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili we, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuinuliwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu, Ngai ogetawe, Ngai ogetawe, Ngai ogetawe, ewe Ngai wakwa, Ngai ogetawe, Ngai ogetawe, Ngai ogetawe, ewe Ngai wakwa, Ngai ogetawe, Ngai ogetawe, Ngai ogetawe, ewe Ngai wakwa, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu, asante, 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 ewe Mungu wangu, tuanze na maombi. Omba. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa mũcwa matu-inĩ. Amen. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Tauga gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe Ngai. Amen. Nĩ wagĩrĩire kũgocwo, kwambarario na gũtĩo Ngai. Amen. Nĩ kũmenya tiga nĩwe Ngai. Ndiĩ kũrĩa tũngĩrĩ Baba witũ wa igũrũ Mwathani. Nĩguo. No nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtĩhokera rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Ũgatũkũmĩra mogwati mothe mangĩtũkũragia nja tuma toro Mwathani. Amen. Ũgatũkinyĩria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Ũgatwehereria nduma yuma ndumanu Baba witũ wa igũrũ. Amen. Nĩ thengiũ tondũ nĩ twamenya ndũrĩkĩtie
ũtũteithagie na ithuĩ mĩtũrĩre itũ baba witũ Ngai Amen. tũrauga ũrogocwo na ũrotũgĩra ngumo no caba ituĩke cia gũcokerera Ngai nĩ kũmenya tiga nĩwe Ngai ndiĩ kũrĩa tũngĩrĩ mwathani tuonekanĩre rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩka wa gũtũtongoria na ũtuĩka wa gũtũrĩithia baba witũ wa igũrũ nĩ kũmenya tiga nĩwe Ngai na nĩwe baba witũ ndiĩ kũrĩa tũngĩrĩ mwathani tũgakiuga nĩ thengio rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ watwĩhokera ndagĩka ona ithaa rĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ twauga nĩ wagĩrĩire kũgocwo kwambario na gũtĩo Ngai na twauga nĩ wega baba witũ wa igũrũ twauga ngumo na gũcaba reke ituĩke cia gũcokera kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ twehitha harĩwe twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũtũra muoyo twehitha kĩruru-inĩ gĩa guoko gwaku kũrĩo baba wa matu-inĩ Ngai harĩa tũtangĩtuĩka gũkinyĩrĩka nĩ ũcio mũru kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ thiĩ na mbere gũtuonekanĩra thiĩ na mbere gũtũtongoria mwathani thiĩ na mbere kuonekanĩra ũtungata ũyũ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ Ngai nĩ tũĩ ũbaba ũtwĩhokeire ũtungata wa kũhunjia thĩ ng'ima kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ na gũtirĩ ũtungata tũtarĩ nawe kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ Mũrungu mwega Ngai twakĩiga eroreri itũ Ngai mwathani ũrathikĩrĩria itũ guoko-inĩ gwaku mwathani tũgĩthiĩ na mbere baba ũtuĩka wa gũtuonekanĩra Mũrungu mwega Ngai tũgĩthiĩ na mbere ũkorwo hamwe na ithuĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ Ngai reke we ũtuĩke wa kuonekana ithuĩ tũtuĩke a kwaga baba witũ igũrũ twauga ngumo na gũcaba ituĩke cia gũcokerera Ngai nĩ kũmenya tiga nĩwe Ngai mwathani ndiĩ kũrĩa tũngĩrĩ mwathani ũratũrire twe wĩra wa moko maku kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ na nĩ thengio tondũ ndũnogetio na ithuĩ baba witũ wa igũrũ na nĩ thengio tondũ reketio na ikuũ cituĩke cia gũtũhinyĩrĩria baba witũ wa igũrũ ona ndũrekete mĩrimũ ituĩke ya gũtũtoria baba witũ wa igũrũ nĩkĩo tũragũcokeria ngatho tũkauga nĩ thengio kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wĩtagwo mũthenya wa ũmũthĩ baba witũ wa igũrũ ũratũrire mwathani Zayuni nĩ ĩraigire ruo nĩ ũndũ witũ baba witũ wa igũrũ na nĩkĩo Zayuni ĩtatũtiganĩirie nĩkĩo baba ĩrĩ hamwe na ithuĩ ndagĩka na ithaa rĩrĩ mwathani nĩ tũrakiuga nĩ wega baba witũ igũrũ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ tũngĩkorwo gwĩ kũndũ tumĩte wega-inĩ waku kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ twahoya mũhera rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ baba witũ wa igũrũ mwathani nĩ twakwĩra mwathani ũtuĩke gũtũhe ũtheri waku kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ o ta ũrĩa nduma yatuĩka ya kwehera mwathani twehere ũtheri waku mĩtũrĩre-inĩ itũ baba witũ wa igũrũ kũrĩa guothe tũngiumagara tũtuĩkanie mĩkuru na nduma ta ya gĩkuũ baba tũrĩ tũrĩkoragwo hamwe na ithuĩ mwathani kũrĩa mwathani tũriumagara kwĩna mĩtino mĩũru baba ũrĩkoragwo hamwe na ithuĩ Mũrungu mwega Ngai twakũhoya mũthĩgi waku ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere gũtũtongoria na ũthiĩ na mbere gũtuĩka wega mũtũra muoyo twakũhoya mũthĩgi waku ũtuĩke wa gũtũtongoria maũndũ-inĩ me mothe kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ twakũhoya mũthĩgi waku ũtuĩke gũtũtongoria nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ gũtungata na thĩinĩ wa ũtungata wa rũcinĩ Mũrungu mwega Ngai tuĩka gũtũtambũrũkĩria guoko gwaku kũrĩa kwĩna hinya kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ũratũrire baba tũngaringaringa mwathani ũgũtũhingũrĩra Mũrungu mwega Ngai ũratũrire mwathani twagwĩta nĩ ũgũtuĩka wa gũtwĩtĩka Mũrungu mwega Ngai ũratũrona ũthamaki waku nĩ ũgũka nĩgetha mothamaki mothe magĩkorwo magĩtũcokia na thutha baba ũthamaki waku ũtũtongorie mwathani nĩkĩo tũrauga baba ũtuĩke wa kuonekana rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩkĩo tũrakũhoya mwathani wonekanĩre kĩgongona gitũ Mũrungu mwega rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo tũrakũhoya wonekanĩre athuri a kĩgongona gĩkĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo tũrakũhoya mwathani wonekanĩre atumia a kĩgongona gĩkĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũratũrire ndũka gũtũrĩha kĩrĩa gĩothe kĩanarĩo nĩ itono na ngigĩ baba witũ wa igũrũ twahoera athuri na atumia makiumagara gũthiĩ mawĩra-inĩ mao rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke wa kũmarathimĩra wĩra wa moko mao rũcinĩ rwa mũthĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ kũrĩa guothe mekumagara kũngĩkorwo kwĩna mogwati o mothe tuĩka wa kũmategũrĩra baba witũ wa igũrũ kũrĩa guothe megũtinda mwathani korwo hamwe nao kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ makinyĩrie wega waku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Mũrungu mwega Ngai ndũkareke maringĩke nĩ riũa rĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ no tuĩka kũmarĩria riũa rĩaku rĩa wega baba witũ wa igũrũ nĩ tondũ baba we wĩ Ngai no gũtũra Ngai kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ tuĩka kũmarathimĩra wĩra wa moko mao kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ tuĩka kũmonekanĩra tuĩka kũmatongoria Mũrungu mwega Ngai rekio tugi waku tuĩka kũmaikara igũrũ rĩao Jehova
Jehova matu-inĩ Ngai Amen. aria hothe mundu ekumagara mwathani utuika kumuonekanira Murungu mwega Ngai Amen. ona muroreri witu na muthikiriria witu Murungu mwega Jehova matu-inĩ Amen. aria hothe egutinda mwathani tithania nake kigongona kia muci wa matu-inĩ Amen. nĩ twĩ mogwati-inĩ maingĩ kigongona kia muci wa matu-inĩ Amen. no tũrĩte na tũngĩtuĩkania mwaki-inĩ baba ũrĩkoraga hamwe na ithuĩ mwathani Amen. ona tũngĩtuĩkania tũcemanie na mĩrũthi yathamĩtie tũnua nĩgetha ĩtũmerie kigongona kia muci wa matu-inĩ Amen. atĩ baba ũrĩkoragwo ũrĩ o hamwe na ithuĩ Mũrungu mwega Ngai Amen. nĩkĩo tũrakwĩra mwathani ũtuĩke gũtũtania na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ Mũrungu mwega Ngai Amen. gwakinya hwaĩ-inĩ no tũrĩgũcokeria ngatho cia mwanya Mũrungu mwega Ngai Amen. gwakinya hwaĩ-inĩ no tũruga nĩ wagĩrĩire baba witũ wĩ igũrũ Amen. nĩ tũruga wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega kigongona kĩa muci wa matu-inĩ Ngai Amen. nĩ kũmenya tiga nĩwe Ngai mwothe ndiĩ kũrĩa tũngĩrĩ mwathani Amen. na tondũ ndũngĩtiganĩria mũndũ waku ũkwĩhokete Mũrungu mwega Ngai Amen. twakwĩra mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ kigongona kĩa muci wa matu-inĩ Ngai Amen. nĩ kũmenya tiga nĩwe Ngai mwothe ndiĩ kũrĩa tũngĩrĩ mwathani Amen. maũru no maingĩ mwathani maroheria andũ aku njĩra-inĩ Mũrungu mwega Ngai Amen. no tondũ baba wĩ hamwe na ithuĩ Mũrungu mwega Ngai Amen. nĩũgũtũtigithũkania na maũru macio mothe Mũrungu mwega Ngai Amen. nĩ tondũ we nowe ũtwĩrĩte ona tũngĩara ũrĩrĩ witũ kwa ngoma mwathani Amen. we nowe ũkagũtũruta kigongona kĩa muci wa matu-inĩ Ngai Amen. twagĩkwĩra mogwati mothe tũtegeirwo barabara-inĩ mũtũra muoyo Amen. baba ũtuĩka wa gũtũtegũrĩra Mũrungu mwega Ngai Amen. kũrĩa Saitani agĩkorwo twenjeire marima maĩra-inĩ maitũ Mũrungu mwega Ngai Amen. atĩ nĩgetha tũtuĩke a kũgwa Mũrungu mwega Jehova matu-inĩ Amen. ũkorwo tũthikĩre marima ma mothe kigongona kĩa muci wa matu-inĩ Amen. nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai Amen. twetia mũthenya wa kĩrathimo Ngai Jehova matu-inĩ Amen. twetia mũthenya ũrĩa ũrathimĩtwo nĩwe baba witũ wĩ igũrũ Amen. mĩguĩ no mĩingĩ mwathani ĩtegetwo nĩ ũndũ wa andũ aku baba witũ wĩ igũrũ Ngai Amen. no twakũhe tũthatĩrie mĩguĩ yothe Jehova matu-inĩ Ngai Amen. maũru no maingĩ andũ aku mategeirwo kigongona kĩa muci wa matu-inĩ Amen. no twakũhe mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ kigongona kĩa muci wa matu-inĩ Ngai Amen. nĩ kũmenya tiga nĩwe Ngai mwothe ndiĩ kũrĩa tũngĩrĩ baba witũ wĩ igũrũ Amen. nĩkĩo tũrakũhe mwathani ũtũtirĩre gĩthithi gĩaku ũkenete mwathani Amen. nĩkĩo tũrakũhe mwathani ũtũtambũrũkĩri guoko gwaku ũkenete mwathani Amen. nĩkĩo tũrakũhe mwathani ũtũtongorie Mũrungu mwega Jehova matu-inĩ Amen. nĩ tondũ tũtingĩhota gwĩtongoria ũtarĩ hamwe na ithuĩ Mũrungu mwega Ngai Amen. gũtirũ tũngĩhota mwathani ũtarĩ hamwe na ithuĩ kigongona kĩa muci wa matu-inĩ Amen. tũrauga wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega baba witũ wĩ igũrũ Amen. tũrauga wĩ Ngai ũrĩa ũtatiganagĩria ciana ciaku mũtũra muoyo Ngai Amen. o tũrĩa ũtanatiganĩria ciana cia Isiraeli mũtũra muoyo Ngai Amen. ona ithuĩ kũrĩa guothe tũngĩthiĩ tuone tumĩtwo nĩ mbũtũ ĩyo mũcukani mũtũra muoyo Ngai Amen. tũtemere njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra baba witũ wĩ igũrũ Amen. tũthundũrĩre maĩ kũrĩa kũmagarĩte kigongona kĩa muci wa matu-inĩ Ngai Amen. nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire mũtũra muoyo Ngai Amen. tũrauga nĩ thenji igũrũ rĩa maũndũ me mothe Ngai Amen. nĩ tondũ ithuĩ tũtirĩ kĩriga maitho-inĩ maku baba witũ wĩ igũrũ Amen. tũtirĩ kĩriga maitho-inĩ maku nĩ ũtũ wĩ Mũrungu mwega Ngai Amen. ona ũtungata ũrĩa twagũtungata naguo ndeke ona ithaa rĩrĩ mwathani no ũĩ baba Amen. we nĩwe ũrĩa tũkuga kigongona kĩa muci wa matu-inĩ Amen. gĩtũnyite na guoko gwaku kwa ũrĩo mwathani Amen. gĩtũnyite na guoko gwaku kwa ũmotho baba witũ wĩ igũrũ Amen. gĩtuĩke wa gũtũhĩmbĩria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Amen. nĩgetha baba ũthiĩ na mbere gũtũtongoria Mũrungu mwega Ngai Amen. nĩ tondũ baba ithuĩ twĩ ciana ciaku mwathani kwĩrĩciarĩra na kwĩrerera mũtũra muoyo Ngai Amen. na ndũngĩtiganĩria waku ũkwĩhokete Mũrungu mwega Ngai Amen. gĩthiĩ na mbere gũtuonekanĩra baba witũ wĩ igũrũ Amen. gĩthiĩ na mbere gũtũtongoria baba witũ wĩ igũrũ Amen. gĩthiĩ na mbere gũtũrũĩrĩra baba witũ wĩ igũrũ Amen. ona maũndũ mangĩritũha atĩa kigongona kĩa muci wa matu-inĩ Amen. we nĩwe twĩhokete kigongona kĩa muci wa matu-inĩ Amen. we nowe twĩrĩgĩrĩire maũndũ-inĩ me mothe baba witũ Ngai Amen. nĩ tondũ ratũrire tũtikanehoke mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame Ngai Amen. tũtikanehoke mũnene o wothe baba witũ wĩ igũrũ Amen. nĩ tondũ ũcio ndangĩtũhe muoyo Ngai Jehova matu-inĩ Amen. we ũteithio witũ no umire na kũrwe baba witũ wĩ igũrũ Amen. ũteithio witũ no umire kĩrĩma igũrũ Jehova matu-inĩ Ngai Amen. nĩkĩo twararia maitho maitũ na igũrũ kigongona kĩa muci wa matu-inĩ Amen. tũgĩkwĩra we wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega baba witũ wĩ igũrũ Amen. gũtirũ tũngĩhota tũtarĩ nawe baba witũ wĩ igũrũ Amen. ona Musa nĩ arakũria ndangĩhota gũthiĩ ũtarĩ nake mũtũra muoyo Amen. ona ithuĩ tũtingĩhota gũgũtungata rũcinĩ rwa mũthenya ũtarĩ nawe baba witũ wĩ igũrũ Amen. gĩtuĩke wa gũtũtirĩra gĩthithi gĩaku ũkenete mwathani Amen. gĩthiĩ na mbere gũtũtongoria baba witũ igũrũ mũtũra muoyo Amen. nĩ tondũ baba we wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai Amen. twakũhe mwathani ũtũrathimĩre wĩra wa moko maitũ Ngai Amen. twakũhe mwathani ũtũtirĩre gĩthithi gĩaku baba Ngai Amen. tũkĩruta mawĩra
maira maria turutaga Muthingu mwega Jehova matu-ini Amen. we utuike wa kuonekana ithu tutuike akwaga Mwathani na weka uguo ngumo no gocova ni gugucokerera Mwathani gethie na mbere gutunyitirira baba matu-ini Ngai gethie na mbere gututongoria baba witu we iguru Ngai gethie na mbere gututemera njekwa utari na njira baba Amen. Tondu baba wi mwega na nwagireire Ngai tauga rucini rwa muthe wi Ngai muthemba uria mwega na tauga gutiri Ngai unguhana ta Murungu mwega Ngai urogocwo na urotugira baba itu kigongona kia muci wa matu-ini we niwe twirigiire we niwe twihokete baba witu wi iguru ni tondu we wi Ngai muthemba uria mwega kigongona kia muci wa matu-ini Ngai kuhoya baba tuike gutuonekanira Mwathani wonekanire Mwathani mahoya ma rucini Mwathani kiugo turiigua baba tuike gukorwo hamwe nakio Ngai tuike wa gugitongoria na gukiuma thutha baba witu we iguru ni tondu baba we wi Ngai no gutura wi Ngai na thisu Mwathani tondu twacokia ngatho Amen. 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 Ngai waria me muoyo thikiriria ri iguru Roagi gukaira ni undu wa thina na tondu ri munene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũtige tongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondu ri munene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũtige tongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa imaga Misiri nyũmba ya ũkombo na tondu rĩ mũnene Ngai wakwa na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũtige tongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondu ri munene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũtige tondu ri munene Ngai wakwa na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũtige o rĩngĩ Ngai mũthamaki wa Isiraeli Amen. we ũtanogaga nĩ gwĩtwo Jehova Amen. nĩ twanyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku mũthamaki wa Isiraeli Amen. tukiuga nĩ wagĩrĩire Ngai Amen. nĩ wagĩrĩire baba mũthamaki wa Isiraeli rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Amen. nĩ twagũtĩa Amen. nĩ twagũtĩa Amen. nĩ twakwambararia Ngai Amen. nĩ twauga we wĩ Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mũthamaki twakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mũthamaki twakũherera we ũtũraga tene na tene nĩ twauga nĩ wega mũthamaki wa Isiraeli nĩ tondũ nĩ ũtwarahũrire Ngai na watũkinyia gĩikaro gĩkĩ mũthamaki wa Isiraeli to ũguo tũhũ Jesu nĩ twagũtĩa baba nĩ twagũtĩa
muthamaki ni twacokia ngatho Ngai twacokia ngatho ni wega waku twacokia ngatho ni wihokeku waku twacokia ngatho ni wigima wa mwiri twacokia ngatho ni miaraho ya muthe muthamaki ni thengio Ngai ni utugi waku hari ithwe ni thengio ni utugi waku hari andu aku ni thengio ni utugi waku hari ndungata ciaku muthamaki ni ndacokia ngatho rucini ruru rwa muthe ngikuherera muno muthamaki ngiuga muthamaki wa Isiraeli we uturaga moyo urwa barara tene na tene awa muthingu ni twagutia baba twacokia ngatho awa muthingu ni tondu we wi mwihokeku ni ukoretwo wi mwihokeku hari ithwe ni ukoretwo wi mwihokeku hari ciana citu ni ukoretwo wi mwihokeku hari andu aku ni ndagutia awa muthingu ni ndagutia awa muthingu ni ndakwenyiheria wewe iguru muno ni ndakuherera muthamaki wa thamaki wewe Ngai wewe mutugi wewe munene wewe wama gutiri ungetawe Jehova ni twakwenyiheria rucini ruru ni twakwenyiheria miaraho ya muthe wewe muthamaki baba wewe ndiwe uthamakaga Jehova githamakire nyumba yaku muthamaki thamaka guku turi awa muthingu thamakira ndungata ici ciaku awa muthingu aria maratwirorera mathamakire awa muthingu muthamaki wa Isiraeli thamakira bishofu thamakira aria othe Ngai mwathani waheire wira wa kigongona giki muthamaki wa Isiraeli twetia ugi baba twetia utugi waku twetia muthamaki wa Isiraeli we need your knowledge God tunahitaji uwepo wako mfalme tunahitaji neema yako mfalme wa Isiraeli tunahitaji nguvu zako Mungu wa Isiraeli netwagotea tu muthamaki netwakwenyiheria baba netondu we niwe watumbire Ngai we niwe wombire indo ciothe cie muhuro wa riũa we niwe wihokeirwo maundu mothe Ngai maundu mothe ona mathirikari we niwe twihokeire netwagutia Ngai netwahoya thie na mbere ugithamakagira andu aku baba thie na mbere ugithamakagira ndungata ciaku muthamaki wa Isiraeli netondu we niwe muthamaki uria wagereire thamakira meciria maitu thamakira mekira itu ya maundu thamakira kuria guothe turathie baba ona kuria tumete tuthamakire netwaguthaitha tu muthamaki twehererie Ngai umwere baba netondu baba tutingihota tutari nawe tutingihota tutari wega-ini waku tutingihota muthamaki tutari utugi-ini waku Ngai twanyihia baba rucini ruru twakwenyiheria tu mathorome kareriri muthamaki wa Isiraeli ne ndakwenyiheria ne twakwenyiheria kigongona wa matu-ini thamaka baba igongona inerere mwathani thamaka ne tondu we Ngai ne thengio ne utugi waku wa magegania we niwe Ngai gutire Ngai ungi uhana tawe awa ne nakabithi watu wote mfalme the Philas TV members, the Philas Morata wa Ngai members ambao wanatutazama siku ya leo, tunaomba Mungu wa majeshi ukawanyoshea mkono wako waliko ituria kuria wega lilo maikorokera wega waku ro maikorokera muthamaki wa Isiraeli utugi waku rogia nao muthamaki ndahoya Ngai wa matu-ini we uturaga muoyo ne ndaguthaitha tu Ngai kigongona muthamaki wa Isiraeli arahura ngoro citu arahura ngoro cia andu aku arahura ngoro cia ndungata ciaku muthamaki wa Isiraeli ne tondu we niwe Ngai gutire Ngai ungi uhana tawe muthamaki wekaga urio kwenda wekaga kuringana na wendi waku muthamaki giukio twarererie ukawarererie andu aku ukawarererie ciana citu ona ciriria cima thukuru-ini ciarererie baba nigukorwo tutingihota baba tukinyanagirie na waku Ngai
tuheage uge Ngai twetia uge muthamaki thamaka Jesu mahala hapa tawala Jehova twagotea ne twashokia gatho ne tondu wa murata wa Ngai TV Ngai niwe ururirie Ngai wa matwine niwe urarugoririe muthamaki wa Isiraeli ne twakwenyiheria baba ne tondu wekaga maundu manene na mautugi ne twashokia gatho na ni undu wa Theophilus TV ne twashokia gatho Ngai ona ne Jambo Radio ne twashokia gatho ne maundu mothe wa muthingu ne uga ni wega muthamaki ne twahoya Ngai uthio githamakagira andu aku uthio kiana ukiaragiria andu aku baba kugerera mitambo eno baba ne tondu we niwe watuthurire wa muthingu ne twashokia gatho na ni undu wa githima giki wa muthingu gya Theophilus Church Jehova Mungu wa Isiraeli ne thengio muruthi wa Juda ne thengio muthamaki wa Isiraeli wewe Ngai niwe waugire wa muthingu niwe waugire na niwe kete ne tuonete ogika na iguru ria ndungata ciaku niwekete mageganio na iguru ria ndungata yaku John Githire wa muthingu ne twashokia gatho muthamaki ona haria tutigaririire twatiganiria moko-ini maku muthamaki ne tondu we niwe muthamaki wene wekaga ne thengio muthamaki wa Israeli tamarakia matendo yetu Jehova asubuhi ya leo tunaomba ukatamarakia ndimi zetu asubuhi ya leo tunaomba ukatamarakia tumili yetu mfalme tutikaugage ona kanua Ngai no tuteithie tu muthamaki wikara kuringana na wendi waku baba tuteithie tu kuringana na kiugo giaku muthamaki ni tondu we mutheru baba ndotukanagio Jesu nikio twakwenyeria rucine roro rwa mothe tugiguthathaiya Ngai we uturaga muoyo ni thengio baba muthamaki wa Isiraeli wewe Ngai ne twagotea rucine roro ne twakwambararia thi yothe ne twakwenyeria thi yothe handu ya ruma gotiri ogeta we wa muthingu thengio ni utugi waku baba thengio ni wihokeku waku baba twakwihokera na bururi wa Kenya twakwihokera maundu mothe Ngai ni ati ni uguthamakira finances ni ati ni uguthamakira mekire ya maundu Ngai ni uguthamaka Jesu muthamaki ndugetikire andu aku maconoke ndugetikire andu aku Ngai moragio kai mutungataga Ngai uriku tuhithe tu njira-ini ciaku baba kigongona hitha andu aku ni tondu Ngai thengio muthamaki thengio Jesu umetukuka Rabi umeinuriwa juu kati ya mataifa yote ninaomba uonekane katika kila jambo onekana katika kila jambo mfalme wewe ndiye ulianzilisha kisima hiki mfalme zidisha Jehova ongeza maji ongeza utamu maana tusipokuwa na wewe hatuwezi Ebeneza twetia oge iguru ria bishofu thamakira na pastor Rusi thamakira riothe Ngai wa matwine wehokeire kigongona giki ne tondu we niwe muthamaki uria wagireire mathamakire kuria mare we onanie Jesu tutiri ongeta we tungithathaya tutire kundu tungithie turanwo nawe muthamaki niwe twihokeire njiarwa citu niwe twihokeire ciana citu cithamakire wa muthingu cie mathukuru ona iria tutigire micii Ngai mathamakire baba munene wa matwine
mathamakĩre na njĩra ya magegania, thamakĩra mĩkĩre yao ya maũndũ, thamakĩra meciria mao Ngai. Mũthamaki tũtharĩre ciana ici, tũtingĩhota Ngai gũcirera, ila Mungu wa Israeli ututuzie watoto, maana wewe ni Mungu. Ni asante kwa umbali umetitoa. Asante kwa umbali umetoa hawa watoto. Ni asante kwa umbali unawapeleka. Tawala, tawala, tawala. We honor you this morning, oh God. We worship you, King of glory. Wewe ndiye Mungu. Wewe ndiye mfalme. Wewe ndiye Ebeneza. Wewe ndiye amri jeshi mkuu. Ukisema umesema. Ulisimamisha madhabahu haya. Na wewe ndiye utakaye nenda nayo mpaka wakati wewe mwenyewe utataka. Ukisema umesema. Ukisema ndio hakuna wakusema la. Ukisema Mungu wa majeshi umebariki hakuna wakususha. Ndiposa ninasema ni asante. Nethegio kĩgongona mũthamaki wa Israeli. Twakwĩhokera maũndũ mothe hawa. Twakũhokera kĩgongona gĩkĩ Baba. Twakũhokera ndungata yaku Bishop Mũthamaki, mwekage maũndũ mega na maũtugi. Tamalaki katika kila jambo maishani mwake. Tamalakia Pastor Lucy Adonai. Tunaomba Baba ukatawala. Tawala kila jambo katika maisha yake. Mwathani twakwenyiheria tu. Jawa bũrũri mũthamaki wa Israeli. Reign, oh God. Continue reigning in your people, Father. Nethegio Ngai. Nethegio Jesu. Wewe mũtheru. Ndoigana na iyo. Ndoigana na iyo Baba. Nekĩo twagũtĩĩa. Nekĩo twakwenyiheria. Nekĩo twakũherera rũcinĩ rũrũ. Wewe mũtheru. Thiĩ na mbere ũgĩthamakagĩra tabarĩra ciothe mũthenya wa ũmũthĩ. Tabarĩra cia mũrata wa Ngai. Tabarĩra cia Theophilus TV Ngai. Thamaka, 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 thamaka Jesu. Nĩtondũ wewe mũthamaki ũrĩa wagĩrĩire. Twakũnengera mũthamaki arĩa mainyereikĩire Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mũthamaki mageragia makaremwo. Twahoyo mahotithie Baba. Kũrĩ mageragia kwĩhokereria makaremwo Ngai. Mahotithie nĩ tondũ wewe kĩhoti wa mothe. Nĩ thengio Ngai mũthamaki ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ thengio Baba. We ũgũtũũra wĩ Ngai. Ndũgatiga gwĩtwo Ngai. Nĩ twakwĩnyiheria Baba. Twahoya gwĩtĩkĩrĩka harĩ we. Ĩtĩkĩra kĩgongona gĩkĩ mũthamaki. Ĩtĩkĩra andũ aku Ngai. Ĩtĩkĩra ndungata iria waheire wĩra ũyũ Baba. Twĩtĩkĩra tu mũthamaki. Tũtingĩhota tũtangĩtĩkĩrĩka nĩ wewe. Tũtingĩhota mũthamaki maũndũ marĩa twĩkaga Ngai tũtangĩtĩkĩrĩka harĩ we Mwathani. Thamakĩra na mawĩra maitũ Ngai. Arĩa matarĩ wĩra mathamakĩre mũthamaki. Nĩ tondũ kũrĩ arĩa mena bata wa gũgũtungata Jehova no makahinyĩrĩrio nĩ mathĩna. Ndagũthaitha mũthamaki wa Israeli. Ririkana Theophilo. Ririkana Theophilo mũthamaki. Wĩgocithie tũtige kũhanana na Kalendei Ngai. Ndagũthaitha tu awa mũthingu. Wewe Ngai na indo ciothe ciumanaga na kũrĩ we. Ririkana arĩa makwĩhokete na manatitherũ. Makinyanagĩrie na wega waku. Mĩciĩ itũ cerera. Kĩhiko kĩa andũ aku cerera. Thamaka, thamaka, thamaka. Tũtingĩhota Ngai wa matu-inĩ Ngai wa Israeli. Tũhinyĩrĩirio nĩ
nĩ mathĩna ma mĩtũrĩre, we nĩwe Ngai ũrugũragia, we nĩwe Ngai unainua, we nĩwe Ngai ũtwehagĩrĩria iconoko, we nĩwe ũrũgamagia mũthamaki, we nĩwe weheragia irĩma harĩa cirĩ Ngai ũgacitwara harĩa hangĩ mũthamaki. Ũtugi waku nĩ mũnene ma, we wĩ Ngai ndagũtĩĩa, twakwambararia na twakwĩnyiheria nĩ tondũ wĩ Ngai. Makĩria nĩ twakwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ, tũririkane Baba, tũgitĩre Mwathani, gitĩra arĩa me nja wa bũrũri, gitĩra arĩa me Kenya Baba. Twahoya kũirigĩrwo nĩwe Jehova, makĩria nĩ twahoya ũũgĩ waku na thayũ waku mũthamaki wa Isiraeli. Nĩ thengio Jesu nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũigua tha. Thamaka harĩa twatigagĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ thengio Baba, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Mereciru iana mahiga, uria thũ ciakwa igĩtereire. Nĩndakũhoya ũrekie mũraika, gĩkinya kũu ngore makomete, ngoro-inĩ yakwa yagĩa ihoru. Gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku, gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku. Njagĩte guoya nĩ kũmenya wega, nĩnũmĩrĩire njambe rĩũrũme. Ona mangĩũka mega kana moru, nganyita mega ngatoria maũru. Nyunage wega ngauga nĩ wega. Nyũmba ĩno yaku wakire na thĩna, ũrigicĩirio nĩ oragani. Nawe wakire ũgwete kĩhoto, waragia kiugo gĩkahotana. Nĩwarũire mbara yarĩ hinya, athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra. Ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo, gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku, gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku. Naniĩ njagĩte guoya nĩ kũmenya wega, nĩnũmĩrĩire njambe rĩũrũme. Ona mangĩũka mega kana moru, nganyita mega ngatoria maũru. Nyunage maru ngoiga nĩ wega. Ndakinya kũu ndakorire aira, na niĩ ngĩtuĩka o ũmwe mũira. Ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri, ndakora ciana ngĩtuĩka mwana. Korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma, nĩnjũĩ wega ũcio ti wendo waku, ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũru. Ndokire gwaku ũkĩnyonia mũhaka, ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ, na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho, ũrĩa ũtũraga nyũmba-inĩ yaku. Nĩguo ndikae kũnyita kaũru, tondũ waigire mwĩki ũru wothe, ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũru. Rũgendo rũrũ rwakinya mũthia, nĩnjũĩ wega ngakena mũno. Maitho makwa nĩmakerorera ũrĩa nderirwo nĩngeonera. Irekanĩro ciothe nĩikahinga, cia andũ arĩa athingu matũũre na thayũ, ngoro-inĩ ciao ihurũkĩte. Gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku, gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku. Naniĩ njagĩte guoya nĩ kũmenya wega,
ninumirire jamberi urume ona makiuka mega kana moru ganyita mega gatoria mauru nyunage maru ngoigani wega Wathani wakwa jakaniria tawa nyumetwo thutha nĩ nduma nene mbere ciĩruru iana maiga kũrĩa thũ ciakwa injetereire nĩndakũhoya ũrekie mũraika gĩkinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa njage ihoru. Wacha tuombe. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tuoka magũrũ-inĩ maku o rĩngĩ mũthamaki wa thamaki othe Ngai nĩ twagũtũgĩria mũno mũthamaki mwega ona twakũnenehia mũno mũthamaki mwega Ngai rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo Jesũ Kristo nĩ tondũ nĩrĩo rĩĩtwa rĩrĩa rĩ igũrũ rĩa marĩĩtwa mothe awa mũthingu nĩ twagũtĩĩa mũthamaki mwega Ngai rĩĩtwa rĩrĩ rĩaku Jesũ twarĩtenganisha na marĩĩtwa mothe mũthamaki mwega Ngai twarĩeherania na marĩĩtwa marĩa mothe tũĩ mũthamaki mwega Jehova Ngai nĩ tondũ no rĩo rĩĩtwa rĩrĩa rĩna hinya wa kũhonokania na gũtũũria muoyo Jesũ Kristo gũtirĩ rĩĩtwa rĩngĩ rĩgatũma tũingĩre matu-inĩ tiga rĩĩtwa rĩaku Jesũ Kristo nĩ tũrakĩrĩgatha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũragĩtambũra rĩĩtwa rĩu mũthamaki wa thamaki rĩĩtwa rĩu inene rĩkĩrĩte marĩĩtwa mothe nĩ twaiga nĩrĩo rĩĩtwa rĩrĩa rĩgũtũthamakĩra nĩ twarĩambararia mũno igũrũ rĩa bũrũri ũyũ mũthamaki mwega nĩ twarĩambararia mũno igũrũ rĩa harĩa tũtũũraga mũthamaki wa thamaki othe nĩ tondũ nĩrĩo rĩĩtwa rĩrĩa inene gũkĩra marĩĩtwa mothe nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ twagũtambũra we ũtũũraga harĩa hatheru mũno Jehova Ngai hinya wothe no hoti wothe nĩ waku awa we nĩwe mũthamaki mwega ũratumire njĩra kũndũ gũtararĩ na njĩra we nĩwe mũthamaki mwega ũratumire njĩra ona harĩa mũthamaki mwega hatarĩ hagerwo Jehova Ngai mũtumi wa njĩra njũĩ-inĩ nĩwe twambararia mũno we ũtongoragia andũ aku na itu nĩwe twatambũra mũno mũthamaki mwega we ũheaga mũndũ hinya kĩgongona kĩama akahota kũũraga mũrũthi nĩwe twambararia we ohotithagia mũndũ gwĩka maũndũ manene nĩwe twatũgĩria mũno mũthamaki mwega nĩ tondũ we nĩwe ũteithio witũ kĩgongona kĩama nĩ gũthiaga gũcario mahinya na mohoti kwago mũthamaki mwega no ithuĩ rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ twatangatha atĩ nĩwe ũhoti witũ twatangatha atĩ nĩwe hinya witũ twatangatha atĩ nĩwe rĩũrĩro ritũ Ngai kando na wewe hatuna mwingine wewe Ngai na we Ngai mũnene igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ nĩ tuonete ũkĩhonania Ngai nĩ tuonete ũgĩka maũndũ mega igũrũ ritũ nĩ tuonete ũgĩtũhe thayũ kũndũ tũtatũũraga tũtarĩ na thayũ nĩ tuonete ũgĩtũhonokia na ũgĩtũrũĩrĩra ũhoti wothe nĩ waku Jehova we ũkoragwo wĩhumbĩte riri kĩgongona kĩama ũguo nĩguo twĩraga thĩinĩ wa thaburi mũthamaki wa thamaki atĩ wĩhumbĩte hinya kĩgongona kĩama tũtũũraga gũkũ thĩ na tũtirĩ tuona mũthamaki wĩhumbĩte hinya we wĩhumbĩte hinya na ũhoti kĩgongona kĩama icio nĩcio nguo ciaku kĩgongona kĩama nĩ twagũtĩĩa mũno kĩgongona kĩama nĩ twagũtĩĩa mũno rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ twakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tuoka magũrũ-inĩ maku Ngai tũgĩthaithanyĩrĩra mũthamaki mwega andũ a Kenya mũthamaki mwega Ngai arĩa mũthamaki mwega mahaicĩte ndege mũthamaki mwega magathiĩ mabũrũri mangĩ Jehova Ngai ona arĩa mathiĩte mabũrũri-inĩ marĩa me hakuhĩ mũthamaki mwega Ngai na ngari Jehova Ngai kĩgongona kĩama Jehova Ngai twathaithanĩrĩra andũ aya mũthamaki mwega Ngai nĩ tondũ we nĩwe wamaheire rũtha rwa kuma bũrũri ũyũ mũthamaki mwega
mwega Jehova Ngai na kigongona kiama matingiahotire guthie muthamaki mwega Ngai utetikirite Jehova Ngai muthenya wa umuthi ni turaririkana kwina andu muthamaki mwega me mabũrũri ma nanja Jehova Ngai maragerera moritu matiganite kigongona kiama ni turaririkana kwina Kenya me Saudi Arabia muthamaki mwega Ngai angituonaga video ciao muthamaki mwega magicaya Jehova Ngai ona makiririria gucoka miciini yao Ngai ona makiuga miturire yao ihatikaine kigongona kiama ona makigerera maundu maritu ona ngitwana ona magicokio na ndege muthamaki mwega Jehova Ngai mahinyiririkite muthamaki mwega Ngai ona makienda guthira Jehova handu aya othe muthamaki mwega Ngai me Saudi Arabia twamaneana na kuriwe Ngai handu aria me Lebanon twamaneana na kuriwe muthamaki mwega handu aria me Qatar twamaneana na kuriwe muthamaki mwega handu aria me Iraq twamaneana na kuriwe muthamaki wa thamaki ni tondu ne ciana cia bururi uyu kigongona kiama twamaririkanira haku haria hatheru Jehova kigongona kiama githe ndui andu aya no kamamenya na maritwa Jehova aya makinyite muico muthamaki mwega na makeririria kuinuka Jehova aya macayaga muthamaki mwega utuku na muthenya muthamaki mwega ni tondu wa mioyo yao aya marwarire mabururi-ini mogeni Jehova Ngai nio twaririkana twi mbere yaku rucini ruru umuthi kigongona kiama na giothingu twameteria hinya waku kuma kigongona-ini giki Jehova giki gia Theophilus muthamaki mwega twanona muthamaki mwega ukihotana thiini wa kigongona giki twanona muthamaki mwega andu makenyitithania na kigongona giki makohorwo kigongona kiama twametanira twi haku hatheru muthamaki mwega ririkana andu aya Jehova ici ni ciana citu cia gwiciarira ici ni ciana citu kigongona kiama rucini ruru umuthi awa aya marwarĩire mabũrũri mogeni Jehova Ngai aya mathinĩkanĩire muthamaki mwega bũrũri-inĩ wogeni hawa mũthingu mahe ihinda rĩngĩ rĩa gũcoka Kenya muthamaki mwega Ngai mahe ihinda rĩngĩ muthamaki mwega rĩa gũtũra kigongona kiama mahe ihinda rĩngĩ muthamaki rĩa gũtũra bũrũri-inĩ ũyũ wa thayũ Jehova nĩ tondũ we wĩ Ngai mũthingu na mũtheru harĩa me stranded muthamaki mwega Jehova haria muthamaki mwega maturaga mehithite na guoya muingi Jehova maririkane muthamaki mwega Jehova kugikinya ni wendi waku muthamaki mwega wetikirire mathie kou Jehova mahe gufanikiwa muthamaki mwega Ngai mahe njira we uthondekaga njira muthamaki mwega ririkana wega waku muthamaki mwega Jehova uria turaga bururi-ini uyu wa Kenya muthamaki mwega ririkana thayo waku kigongona kiama uria uturaga bururi uyu Jehova magaithirie ni tondu we ni ugaithagia Jehova Ngai mahe thayo muthamaki mwega na kibali muthamaki mwega Ngai aria mahinyireirio muthamaki mwega akinyia horo uyu muico Jehova Ngai aya mathinĩkanĩtio muthamaki mwega Ngai matetere kigongona ni tondu we wi Ngai ona magicoka bururi wa Kenya makaina horo wa hoti waku no wega waku Ngai ndukanareke macoke maconokete Jehova Ngai ndukanareke macoke mateite indo ciao Ngai ndukanareke macoke Jehova Ngai marigĩtwo kigongona mararĩ gwĩka atĩa Ngai ndugetikire Jehova Ngai mate mĩaka yao bũrũri-inĩ wa ũgeni nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene na mũthingu ririkana arĩa me USA muthamaki mwega ririkana arĩa me Canada na UK kigongona kĩama ririkana arĩa me France muthamaki mwega na Malaysia Jehova ona mabũrũri marĩa muthamaki mwega itoĩ Jehova nĩ ũmoĩ kigongona kĩama ririkana ndungata ciaku tu ririkana ciana ici cia bũrũri wa Kenya ririkana ciana ici kigongona kĩama ririkana nĩ tondũ we wĩ Ngai makinyĩria tu tha ciaku aya mahingũragĩra ma TV na marendio na magetha
maigue muthamaki mwega Ngai uria bururi urathie na mbere Jehova makeririria kuigua Gikuyu makeririria kuigua Githweri Ngai makeririria tu Jehova etuonete ciana cia Isiraeli cigethi bururi wa ũgeni ona ikerwo cine nyĩmbo iria ciainaga Ngai cigethurĩkio nĩ thũ ciao Ngai ikerwo inai nyĩmbo iria mwainaga mwĩ kũrĩa kwanyu Isiraeli na makiuga matingĩina nyĩmbo icio nĩ tondũ nyĩmbo icio nĩ igongona rĩrĩ muoyo kĩgongona kĩama ririkana ya matũraga bururi wa ũgeni ririkana tu nĩ tondũ we wĩ Ngai nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia mũno mũthamaki mwega mũthenya wa ũmũthĩ twaririkana mweri 6 Jehova Ngai mũthenya ũrĩa twĩna monthly prayer kĩgongona kĩama nĩ twakũnengera mũthamaki mwega mũthenya ũyũ Jehova kĩgongona kĩama kwĩna arwaru magoka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ona kwĩna andũ magoka mahinyĩrĩrĩkĩire mũthamaki mwega tũrĩa ira mũthamaki mwega twanahonera gũkũ Ngai kĩgongona twanakũrĩrwo gũkũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ĩtĩkĩra arĩa magakinyithia magũrũ mao thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ makona hinya waku na njĩra nene Ngai makona magegania maku Ngai ĩtĩkĩra gũkaririkana mũthamaki mwega Ngai mũraika ũrĩa wanjugaga iria mũthamaki mwega andũ makahona Ngai ĩtĩkĩra agakorwo hamwe na ithuĩ mũthamaki mwega akĩhutia arĩa monjete mũthamaki akĩhutia mĩrimũ ya kansa mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona kĩama araika arĩa mahonagia kansa magakinya kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩgongona kĩama ũgetũgĩria ũkĩhonia diabetes mũthamaki ũkĩhonia arthritis mũthamaki mwega ũkĩhonia magũrũ mũthamaki ona moko Ngai ũkĩhonia magũrũ kimothe Jehova ũkĩhonia mĩtwe mũthamaki wa thamaki ũkĩhonia mĩrimũ yothe kĩgongona nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema mũthamaki mwega twahoya ihinda rĩa gũgakuona Jehova ũgĩka maũndũ manene Jehova tũtirakũmenyera mũthamaki mwega ona tũtingĩkuoya no hũthũ kĩgongona kĩama nĩ tondũ wĩkaga ta Ngai nĩ tondũ waria waragia ta Ngai nĩ tondũ wahonagia ta Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe ona kũriũkia ndũngĩremwo mũthamaki nĩ tũronirio kĩriũkia ndungata yaku ya kĩgongona gĩkĩ Jehova ĩhinyĩrĩrĩkĩte Jehova na ĩgatuĩka Jehova nĩ yakinya mũthia no ihinda rĩaku rĩrakinya Jehova nĩ tũĩ nĩ ũriũkagio na nĩ wĩkaga mũthamaki ũkanagetha wĩgocithie na mũthenya ũcio Ngai theria kĩgongona gĩkĩ mũthamaki mwega Ngai tũhe ihinda rĩa kũhost ũnene waku mũthamaki nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũtugi nĩ tũrakwĩra nĩ tũgwetereire thĩinĩ wa mũthenya ũcio nĩ twetereire kuona ũnene waku na hinya waku nĩ tondũ wĩ Ngai mũtheru nĩ twagũtĩĩa mũno na nĩ twakwambararia mũno amũkĩra ngumo na ũgooci mũthamaki mwega riri na gĩtĩo nĩ ciaku we wĩ mwĩhokeku na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twahoya na twetĩkia amen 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 hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgaye tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ kũgaya gĩkuũ ciĩrirĩria maũndũ marĩa marĩ thĩna kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku maimbũrage Mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ anabii me igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra Mwathani ta ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku
maimbũrage Mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, maimbũrage Mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoĩ mambatĩte magoro iria thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, maimbũrage Mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Ciaro aira ehokeku, maimbũrage Mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Mwathani Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩ twagũtĩĩa mũno rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa wega waku ona nĩ tondũ wa ũtugi waku. Thengiũ nĩ tondũ wa hau watũkinyia, tũgĩkira mũthĩnjĩri ũrĩa twĩ mbere yaku, nĩgetha tũigue kiugo gĩaku, tũigue ũrĩa ũkwenda mũthĩnjĩri ũrĩa, tondũ gĩkĩ nĩkĩo watũtigĩire. Ngai wakwa na Mwathani wakwa, na mũthenya ũrĩa hatarĩ kiugo hatirĩ na hinya mũthĩnjĩri ũrĩa. Nĩ twagĩkira nĩgetha tũkũigue mũthĩnjĩri ũrĩa, kĩreharehe ndungata yaku moko-inĩ maku mũthĩnjĩri ũrĩa, nĩgetha aba mũtheru na mũthingu warie ũgereire rũrĩmĩ-inĩ rwake. Ngai aba mũtheru watũkania nĩ tũgũkanĩka, watũruta nĩ tũkũrutĩka. Aba mũtheru na mũthingu nĩkĩo nĩ twagweterera na njĩra nene, na nĩ kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũguo Jesu Kristo twahona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Praise be to God. Amen. Muthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrakena nĩ tondũ wa wega wa Ngai na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ waku we mwĩroreri, nĩ tũratĩĩa Ngai nĩ tondũ waku, tũtirakuoya ũguo, no nĩ tũramenya atĩ wĩ wa bata na Ngai nĩ akwendete na ena bata nawe, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩthiĩ kũigua kiugo kĩa Ngai nĩ tũrahoya ũharĩrĩrie ngoro yaku na Ngai akorwo akĩaranĩria nawe. Marĩtwa makwa njĩtagwo Monica wa Maitha na ndĩ mũhonoku. Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ndĩrakena mũthenya wa ũmũthĩ ngĩgayana kiugo kĩa Ngai nawe, nĩ tondũ nĩ ndĩramenya gĩkĩ nĩ kiugo kĩ muoyo. Jesũ anenehe. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩ muoyo na kĩu nokĩo kĩngĩtũtũria muoyo. Jesũ anenehe. Nĩ tondũ nĩ twaragia maũndũ maingĩ mũthenya kũngĩgatuka, no kiugo kĩa Ngai nokĩo kĩngĩtũtũria muoyo. Jesũ anenehe. No twarie maũndũ maingĩ mage hinya, no kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩna hinya. Praise Jesus. Ngwenda tũthiĩ thĩinĩ wa Aroma. Ũmũthĩ tũkũrora kiugo gĩ thĩinĩ wa Aroma 8 na tutaenda tu moja kwa moja Aroma 8 tuanzie hapo 26. Mwĩroreri witũ tũrathoma kuma Aroma 8, korwo no ũtwarane na ithuĩ nĩ wega mũno nĩgetha wĩigue ũrĩa Ngai ekwenda mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Ndĩrathoma Biblia ya Gĩthũngũ no nĩ njũĩ he mũndũ gũtũteithĩrĩria na Gĩkũyũ. Bwana Yesu ainuliwe na atukuzwe. In the same way, Aroma 8 how 26. In the same way, the Spirit help us in our weakness. We do not know what we ought to pray for, but the Spirit himself intercede for us with groans that word cannot express. Mama Rogers tusomee na Kikuyu. Tusomewe na Kikuyu. O ũndũ ũmwe
roho nake nĩ atwĩgwatagĩrĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtarĩ na hinya nĩ gũtuĩka tũtikoragwo tũĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhoya. Amen. No roho we mwene nĩwe ũtũthaithanagĩrĩra na mũcayo ũtangĩheanĩka na ciugo. Praise Jesus. Amen. Ati ithuĩ tũtikoragwo tũĩ ũrĩa tũbatiĩ kũhoya, no roho we mwene niwe ũtũthaithanagĩrĩra na mũcayo na ciugo. Praise Jesus. Amen. Ciugo cina ũritũ. Praise be to Jesus. Amen. Na nĩkĩo nĩ wega tũkarekereria roho wa Ngai hĩndĩ ĩrĩa tũrahoya tũgakorwo twĩ open minded. Praise Jesus. Amen. Tũgakorwo twĩrekereirie nĩgetha roho wa Ngai ahote kuoya ithenya rĩake. Praise Jesus. Amen. Nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũhoyagĩra maũndũ maikare ũrĩa tũrenda ithuĩ, no he ũrĩa Ngai endaga maũndũ maikare. Praise Jesus. Amen. He mũirĩtu tũraragia nake mũthenya ũngĩ, tũraragia nake na nĩ mũirĩtu ũgereire ruo nĩ tondũ aciarire kana ka mbere gagĩkua, ti mũhiku. Aciara kana ka mbere gagĩkua, ngwĩciria nĩ ahinyĩrĩrĩkire mũno na akiuga ndakenda kũgĩa mwana rĩngĩ. Praise Jesus. Amen. Rĩu tũkamwĩra ti wega kuuga ũguo, na nake ararĩ na ruo rũingĩ, akiuga erire Ngai ahe andũ arĩa matarĩ we ndakenda mwana rĩngĩ. Praise Jesus. Rĩu tũramũteithagia tũkamwĩra nĩ wega kwaga kũhoya ũguo, no kwĩra Ngai let your will be done. Reke wendi waku wĩkĩke, tondũ rĩu ũcio rĩu nĩ wendi wake, no hena wendi wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ wega kwĩrekagĩrĩria Ngai, ũkamwĩra we Ngai wendi waku wĩkĩke. Ngai ndĩrenda ũũ, no wendi waku wĩkĩke. Praise Jesus. Nĩ tuonire Jesũ akĩhoya ũguo, akiuga gĩkombe gĩkĩ gĩtangĩehera. He handũ Jesũ akinyire akĩigua gĩkombe gĩkĩ no kĩehere, no akiuga atĩrĩrĩ, but let your will be done. Praise Jesus. He hĩndĩ wendi witũ na wendi wa Ngai ũtakoragwo ũgĩtwarana, tondũ he hĩndĩ ũhinyĩrĩrĩkaga ũkaiga aca, ũndũ ũyũ tiguo ingĩenda ũthiĩ, no nĩ wega kũririkanaga ũkera Ngai ũũ tiguo ingĩenda, no reke wendi waku wĩkĩke, nĩ tondũ Ngai ekaga ũndũ wothe ena gĩtũmi. Bwana Yesu asifiwe. Ekaga ũndũ wothe ena gĩtũmi. Ta nĩ tũthiĩ na mbere hau 27 tũrathoma kuma Aroma 8, rĩu twĩ mũhari wa 27 na ĩraiga atĩrĩrĩ, he who searches our heart knows the mind of the Spirit. Atĩ ũcio ũthuthuragia ngoro citũ nĩoĩ meciria ma roho. Jesu anenehe. Because the Spirit intercede for the saint in accordance with the will, with God's will. Hau niho twoiga atĩ roho wa Ngai atũthaithanagĩrĩra kwa Ngai kũringana na wendi wake. Jesu anenehe. Haya 28 nayo ĩraiga atĩrĩrĩ, and we know that in all things God works for the good of those who love him. Na Gĩkũyũ ĩraiga atĩa? Ningĩ atĩ harĩ andũ arĩa menda Ngai nĩo arĩa metĩtwo nĩwe kũringana na ũrĩa athugundire eke-rĩ, maũndũ mothe nĩ mateithanagia hamwe mamarehagĩre kĩrathimo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ya Gĩthũngũ ndĩraigua ĩkiuga wega tondũ ĩraiga all things worketh for good for those that God loves. Jesu anenehe. Maũndũ mothe marutithanagia wĩra wega nĩ tondũ wa andũ acio Ngai endete. Praise Jesus. Maũndũ mothe ti maũndũ marĩa mega, maũndũ mothe. Praise Jesus. Maũndũ mothe me mega kana me maũndũ moru marutithanagia wega wĩra nĩ tondũ wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na he hĩndĩ tũremagwo kwamũkĩra marĩa moru, tũkenda tukĩ maũndũ marĩa mega mahanĩke igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ thiaga ngĩheanaga illustration. He mũndũ ũmwe wanjĩrire twahoire mũno agĩtwĩra tũmũteithie kũhoya nĩ tondũ mũciari wake arĩ mũrwaru, no mũciari ũcio ona after kũmũhoera mũno nĩ acokire akĩhurũka. Jesu anenehe. Rĩngĩ mũndũ ũcio ũguo tiguo endaga, no thutha tondũ ndamũragia rĩu wĩkaga atĩa wĩra ũrĩa ũrutaga, anjĩrire nyendagia indo cia he indo nyendagia thibitarĩ.
ngimuria kokoragwo thomeire horo wa thibitari akinjira no aririkana hindi ya twahoyagira muciari wakwa hindi yo niguo ndamenyire horo ucio na hindi yo niguo ndonire wira ucio no ukoragwo wi wira mwega Jesu anenehe kuguo mundu uyu ri Ngai ni amugeritheirie ruo rwa gukorwo na muciari murwaru no na wendi wake ringi ndungiakorirwo muciari wake arware no thutha mutheriri o thiine wa ndwari iyo ri niho mundu ucio oneire wira na niguo arutaga nginya umuthi uyu Jesu anenehe ni ithu tutetikagira kuona wega thiine wa nduma no ona thiine wa nduma ni gukoragwo na wega Jesu anenehe tondu ona thutha wa nduma nene ona hindi ria gugutukite to muthi ni gucokire gwakia Bwana Yesu asifiwe ni gukoragwo na wega ukoragwo hithitwo thiine wa nduma Bwana Yesu asifiwe ni ithu tutetikagira kuhinguria maitho na ni ithu tutetikagira gukorwo twi thiine wa mahoya muno hindi ria tutumaneirwo Jesu anenehe ni wega kwiruta hindi ria tumaneirwo muno gukorwo wi thiine wa mahoya no ukoraga andu aingi hindi ria uragerera moritu ikoragwo ni ihinda ria yani go complain ni ihinda ria gwicokia ni ihinda ria kwaria muno kwasa kwaria muno ni kuru muno hindi ria nduma itumanite nawe ni kwaria muno ni kuga ta Ngai arutaga wira atia ugakorwo wi hau ukiuria ati kakaguthiaga atia ugakorwo ukicaria advice kuri arata Jesu anenehe na hindi yo ni hindi ria gutumanite muno ni ne he undu mwe ndirutite hindi ria gutumanite muno ni nyenda muno gukorwo ndi hakuhi na Ngai na agikorwo he hindi hoyaga muno ni hindi yo ndiraigua ni hinyiriirio muno ni tondu andu aingi hau niho magwagira andu aingi hau niho mathiragira Jesu anenehe andu aingi hau niho macokagira thutha Bwana Yesu asifiwe no ni wega kwiruta hindi yo uraigua tari to guthira hindi yo uraigua urakaritio muno hindi yo uraigua tari muthiro wa thi ni wega hindi yo kwiruta gukorwo wi thiine wa mahoya muno ni tondu Ngai niwe uheanaga thayo ona ningi no we uheanaga njira ndugakorwo wi andu aria hindi yo niguo macaragio teithio kuri andu hindi yo niguo koragwo muno kiario horo wa mathina maku no ni wega kwiraga Ngai Jesu anenehe na maandiko maigaga tumenyithie Ngai hindi ciothe Bwana Yesu asifiwe jiramenya tukinyite hatu 29 yes for those who foreknew he also predestined to be conformed to the likeness of his son, that he might be the firstborn among many brothers. And those who he predestined, he also called. Those he called, he also justified. Those he justified, he also glorified. Tuthomere na Gikuyu. Nigukorwo andu. Ongeza sauti kidogo. Nigukorwo andu aria emenyeire o tene nio orereire o tene matuike a kuhananio na uria muruwe atariĩ nigetha ucio atuike irigithathi ria andu aingi a ithe umwe amen that now acio orereire uguo o tene nio ningi etire nao acio etire ningi nio atuire athingu nao acio atuire athingu nio ningi ekirire riri. Bwana Yesu asifiwe. Turerwo haha twina firstborn na Jesu niwe ki irigithathi. Jesu anenehe. Amen. Tuciarikite kuma he Jesu na yani tumite hau niwe wari wa mbere kuriuka na ithuĩ nĩ tukoragwo twĩtĩkĩtie atĩ mũthenya ũmwe nĩ tũkariũka ithuĩ tũtikoragwo twĩtĩkĩtie atĩ gũtirĩ muoyo after gũkua nĩ tũkoragwo twĩtĩkĩtie mũthenya ũmwe nĩ tũkariũka na nĩ tũgathamaka hamwe na Kristo. Jesu anenehe. Harĩa harangenia mũno nĩ haha atĩ ũhoro wa gũtuĩka justified na Gĩkũyũ eta justified ki uthingu atĩ tũtuagwo athingu na tukaheo ki riri. Jesu anenehe. Hau ni hangenagia muno uhoro ucio wa utuo muthingu hindi ria weitania na Kristo ni gutuo muthingu ti ati we muthingu ni gutuo utuagwo muthingu.
Praise Jesus. Amen. Ugatuo muthingu ni tondu ndurari ki muthingu. Jesu anenehe. Na andu aingi tutihotaga ku embrace hindi iria mundu ahonoka ringi arari muragani kana he undu arekaga tutihotaga kutheria mbica iyo o hindi iyo ahonoka ni tumwiskuagira ona tugeciria tokorwo mundu ndacenjetie biu. Jesu anenehe. No Ngai ni angenagia ni tondu atua mundu muthingu hau hindi iyo wetikira ati Jesu ni mwathani utuagwo muthingu hau. Ni turona muici wari mombaneirio na Jesu hindi iria maiguithanirie na Jesu na hindi iria maraneirie na Jesu atuirwo muthingu hau na akimwira umuthi uyu tugukorwo nawe ku paradiso. Jesu anenehe. Ni tondu Ngai atua mundu muthingu hau gutimakanagia uria urekaga kana maria wikite. Kuguo ona korwo he maundu wikite ndugatinde ukirora andu mekuga atia kana utinde ugi Saitani ni endaga tutinde tukihukumu na tutinde tuturite o hau twaguire. Jesu anenehe. Amen. No ni tutuagwo athingu. Bwana Yesu asifiwe. He mwanake omwe wa gwitu ni Kikuyu wahonokire na mwanake ucio ni anyuaga njohi muno, anyuaga aturaga mutaro. Jesu anenehe. Na muthenya uria ahonokire ahanire, yani gwiciria ni akenire muno tondu ni alikombolewa tu na ona ndaikarire muno agituika pastor. Jesu anenehe. Na ni twahingikire andu a gwitu Kikuyu, ni twahingikire muno tondu twigaga atwikire pastor no ndatwikire pastor ku Kikuyu. Ithuĩ riu ni ithuĩ twamuĩ andu a Kikuyu. Atwikire pastor wa handu hetagwo Thogoto. Riu tweyuragia ati riu andu a Thogoto ni mamenyaga uyu no metire pastor. Jesu anenehe. Na tukaigua ni ta mataramenya, tukona yani tondu ithuĩ tumuĩ mutaro tutiahotire gutheria mbica iyo hindi iria Jesu amukũrire. Tani ni ndahingikaga muno na ngarigwo atiriri arahonokirie ati araima mutaro-ini arekira thuti na riu arambia gwitwo pastor. Praise Jesus. Lakini ndiamenyaga ati Ngai hindi iria gukura utiga gutwika mundu ucio wa tene no gacenjio gatwika mundu ungi. Jesu anenehe. Na there is no condemnation. Gutire na gukondemwo ringi kuri acio me thiini wa Jesu Kristo. Jesu anenehe. Gutire undu tungiuga kuri aria makuritwo na aria mahonoketio. Jesu anenehe. Na nikio he maandiko thiini wa Isaia maigaga tunyamazishe kila ulimi ambayo inainuka kutuhukumu. Jesu anenehe. Hatufai kuhukumiwa tena. Twahonoka na twatiga waganu tutithia na mbere o gwitwa andu aciaganu. Jesu anenehe. Ni tondu tukoragwo twacenjio na twatwika andu agieru. Maandiko turathie na mbere turathoma thiini wa Roma aria matu join turathoma thiini wa Aroma riu tukinyitie 31 Aroma 8 twika muhariga 31 iraiga atiriri. What then shall we say in response to this? If God is for us, who can be against us? Tuthome na Gikuyu. Tukiuge atia tondu wa maundu macio. Ati tukiuge atia tondu wa maundu macio. Akorwo Ngai ari mwena witu ri. Akorwo Ngai ari mwena witu ri. No ungihota gututuma uthu. Wow. Okorwo Ngai e mwena witu. If God is for us, who can be against us? Praise Jesus. Angikorwo turi akureri na tumefanywa wenye haki, nani anaweza sema sisi si wenye haki? Bwana Yesu asifiwe. No ungihota kuga ati ithuĩ tutire enye haki? Kama Mungu amesema, nani anaweza simama kusema kinyume? Bwana Yesu asifiwe. Tani tuthie na mbere ati how to read 32. He who did not spare also he who did not spare his own son but gave him up for us all. Tathoma na Gikuyu. Ucio utaigana gucaira muriu wake mwene ri tiga o kumuruta amurutire ni undu witu ithuothe ri agituhete ucio agikireka atia tutugugage he who will atia gutugugaga
gututugaga angĩkĩrega atĩa gũtũtugaga na indo iria ingĩ ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Maandĩko maroria atĩrĩrĩ, ũcio watũheire mũrũ wake wa mũmwe. Praise Jesus. Niĩ ndĩ mũtumia na nĩ ndĩna ciana, na angĩkorwo he kĩndũ ingĩkũhe gwakwa ti ciana. Bwana Yesu asifiwe. Rĩngĩ no twarĩrĩrie ngũhe kĩndũ nyũmba gwakwa, no mwana mũndũ ũciarĩte nĩoĩ mwana ndaheanagwo ona gĩgĩkũyũ. Bwana Yesu asifiwe. No maandĩko maroria ũcio watũheire mũrũwe ithuothe. Praise Jesus. Ti andũ arĩa honoku, atũheire ithuothe. Andũ aya wonaga nginya magĩka maũndũ moru, andũ aya wonaga nginya me thĩinĩ wa wĩhia, makoragwo marĩ akuĩre. Praise Jesus. Jesu ndakwĩrĩire arĩa ega, akwĩrĩire kĩ? Andũ othe. Praise Jesus. Tani tũthiĩ na mbere hau 32. 33, sorry. Tũrĩ Aroma 8, rĩu tũkinyĩtie kamũhari ka 33 na ĩraiga atĩrĩrĩ, who will bring any charge against those whose God has chosen. Na gĩkũyũ ĩraiga atĩa 33? Atĩrĩrĩ, andũ arĩa Ngai ethurĩire rĩ, no ũngĩona ũndũ angĩmathitakĩra. Wow, andũ arĩa Ngai ethurĩire rĩ, no ũngĩkĩona ũndũ angĩmathitangĩra. Praise Jesus. Ndĩrenda gũkwĩra we atĩ angĩkorwo nĩ ũhonokete gũtirĩ ũndũ ũngĩthitangĩrwo. Praise Jesus. Kama umeokoka hakuna mashtaka juu yako. Praise Jesus. Hĩndĩ ĩrĩa Miriam, hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na mũtumia watharĩtie na andũ makĩenda kũmũhũra na mahiga, na Jesu arĩ handũ hau, andĩkire thĩ agĩcoka akĩmera mũndũ ũtehĩtie akorwe wa mbere gũikia ihiga. Jesu anenehe. Andũ acio othe magĩthiĩ. Bwana Yesu asifiwe. Gũtirĩ mũndũ wahotire gũkorwo akĩgũtha mũtumia ũcio. Kwa nini? Kwa sababu hakuna condemnation, kana sisi uwezi ukatuhukumu. Tukiokolewa tumeokolewa kabisa. Oko turarĩ ici turahonokire na turatiga gũtuĩka ici, na tũtingĩtwa ici rĩu. Bwana Yesu asifiwe. Okorwo nĩ gũtharia tũratharagia, turahonokire na turatuĩka kiumbe kipya, turatuĩka andũ erũ. Bwana Yesu asifiwe. Ndũngĩtũshtaki na mashtaka ma tene. Bwana Yesu asifiwe. Tũthiĩ na mbere. Endelea tu kwa Kikuyu. Githĩ ti Ngai mũmatui athingu. Githĩ ti Ngai mũmatui athingu. Hallelujah. Amen. No ũngĩhota kũmatua ehia. No ũngĩhota kũmatua ehia. Githĩ ti Kristo Jesu akuire, ona makĩria akĩriũkio oime kũrĩ arĩa akuũ. Na rĩu atũire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ona nĩwe ũtũthaithanagĩrĩra. No ũngĩtũtigithũkania na wendani wa Kristo. Hallelujah. No ũngĩtũtigithũkania na wendo wa Kristo. Rĩu thutha wa kũjustifyo kana gũtuo wenye haki, thutha ũcio rĩ, no ũngĩhota gũtũtigithũkania na wendo wa Kristo. No ũngĩhota kũrũgama aiya atĩ tũrĩ ehia rĩngĩ. Jesu anenehe. Tũtirũgamĩte haha kana tũtiũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ ithuĩ athingu mũno. Tũtikarĩte haha tũkĩgayana kiugo nawe tondũ nĩ ithuĩ twagĩrĩire mũno. No tũrũgamĩte haha nĩ tondũ ithuĩ we have been justified. Bwana Yesu asifiwe. Tumeondolewa hukumu. Hukumu yetu ilikuwa kifo. Nĩ kwĩhia ithuĩ twehagia tukĩrira. Jesu anenehe. Koguo angĩkorwo wĩ hau na no ũrĩo thĩinĩ wa mehia, kunao nafasi ingine. Jesu anenehe. Na hĩndĩ ĩrĩa wetĩkĩra Kristo ta mũhonokia wa ngoro yaku, hakuna ambaye atasimama tena kukuhukumu. Jesu anenehe. Tani tũthiĩ na mbere tu. No ũngĩtũtigithũkania na wendani wa Kristo. Hau nĩ 37 haraiga atĩ no ũngĩtũtigithũkania na wendo wa Kristo. 35. No ũngĩtũtigithũkania na wendani wa Kristo, anga nĩ kuona thĩna kana kwĩhĩrwo nĩ ruo. Hallelujah. Nĩ mathĩna mangĩtũma tũtige Kristo.
tutigithukanio na Kristo kana nĩ maruo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ruo ruigana atĩ ũragerera rũngĩgũtigithũkania na Jesu, atĩ Jesu aiye ũyũ rĩu harĩa akinya ena ruo rũingĩ ona ndingĩhota kũmũteithia. Jesu anenehe. Gũtirĩ ruo rũngĩgũtigithũkania na Kristo, ona gũtirĩ ng'aragu ĩngĩgũtigithũkania na Kristo, ona gũtirĩ njaga ĩngĩgũtigithũkania na Kristo, ona gũtirĩ ũgwati ũngĩgũtigithũkania na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tathiĩ na mbere. Tucokere 35. No ũngĩtũtigithũkania na wendani wa Kristo anga nĩ kuona thĩna kana kwĩhĩrwo nĩ ruo kana kũnyarirwo kana ng'aragu kana kwaga nguo kana ũgwati kana rũhiũ rwa njora. Hallelujah. Kana ũgwati kana rũhiũ rwa njora. Hĩndĩ ĩngĩ mũndũ ena thĩna nĩ aiguaga ateika. Praise Jesus. Ona nĩ ũiguaga ta Ngai atarĩ ho. He mũndũ wanjĩrire atĩ muthuri wake hĩndĩ ĩmwe marĩ na thĩna mũno akĩmũria, ai tũrĩ ona Ngai kweli? Na akimwĩra twĩna Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kwa nini wakati tumefinyika sana nĩtũtendigi gwĩciria atĩ twĩika kana nĩtwĩciragia Ngai nĩ atũtiganĩirie. Bwana Yesu asifiwe. No nĩtũmenye mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ thĩna ũngĩtũtigithũkania na Kristo, gũtirĩ njaga ĩngĩtũtigithũkania na Kristo, ona gũtirĩ gĩkuũ kana kĩndũ kĩngĩhota gũtũtigithũkania na Kristo. Tathiĩ na mbere tu. O ta ũrĩa handĩkĩtwo 36. O ta ũrĩa handĩkĩtwo rĩ, tutindaga tukiũragwo mũthenya wothe nĩ ũndũ waku. Tutindaga tukiũragwo mũthenya wothe nĩ ũndũ waku. Tutuagwo ta igondu cia gũthĩnjwo. Tutuagwo ta ngondu cia nĩ ma challenge marĩa tũgeragĩra o mũthenya. Tũraga tũkuaga tũfacĩte death nĩ tondũ wa Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Maũgwati marĩa tũgeragĩra o mũthenya ti atĩ watuĩka wahonoka. Kwĩ andũ mahenagio makerwo atĩ wahonoka rĩu gũtirĩ thĩna ũkona, ona gũtirĩ moritũ ũkona. Jesu anenehe. Ũma nĩ atĩrĩrĩ, ona thĩinĩ wa moritũ mau Jesu akoragwo ho. Jesu anenehe. Ona moritũ mau moka Jesu akoragwo nawe. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti yaku na mũndũ ũcio toĩ Ngai nĩ atĩ ndũkoragwo wĩika ona moritũ-inĩ maya. Jesu anenehe. Na nĩ ũkoragwo na kũhotana thĩinĩ waku. Moritũ maya matiũkaga makũnine, no mokaga makũhe hinya. Jesu anenehe. Nĩ andũ aingĩ manathirĩra thĩinĩ wa moritũ, ona kwĩna andũ aingĩ manakuithia makaremwo nĩ gũthiĩ na mbere, makaingĩra thĩinĩ wa depression, makaingĩra thĩinĩ wa gũcaya, ona magathinĩkana. Niĩ ndanona ndĩna ũira wa mũndũ wakuithirie mũthuri na ndahotire gũ-survive. Acokire agĩikara hanini anga meciria makĩmũhinyĩrĩria mũno agĩkua. Jesu anenehe. No ithuĩ twĩ thĩinĩ wa Kristo gũtirĩ ũndũ ũkaga ũgatũtigithũkania nake, gũtirĩ ũndũ ũkaga ũgatũma tũthinĩkane, ona tũtiũragwo nĩ hinya. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ maandĩko thĩinĩ wa Isaia maraiga atĩrĩrĩ, atĩ acio mehokete Mwathani marĩthiaga na matirĩnogaga. Bwana Yesu asifiwe. Marĩũmbũkaga ta nderi, ti atĩ matirĩgeragĩra moritũ, nĩ tondũ he hĩndĩ nderi ĩcemanagia na storm kana ihuhũkanio kũu igũrũ, no nĩ thiaga igũrũ rĩa ihuhũkanio icio. Hĩndĩ ĩrĩa nyoni iria ingĩ na hĩndĩ ĩrĩa indo iria ingĩ itarombũka ndĩtigaga kũmbũka. Jesu anenehe. Nĩ tondũ he ũndũ ũmwe yũĩ nyoni iria ingĩ itoĩ, nĩoĩ gũthiĩ igũrũ rĩa ihuhũkanio. Jesu anenehe. Ona ithuĩ tũhonokete ti gũthira tũthiraga hĩndĩ ĩrĩa twahinyĩrĩrio, no nĩ tũrĩthiaga ta nderi, tũrĩthiaga igũrũ rĩa mohuhũkanio mothe na moritũ mothe, nĩ tondũ tũrĩ makĩria ma atoria. Jesu anenehe. Maandĩko maraiga atĩa thĩinĩ wa 37? No rĩrĩ, ona tũkĩonaga maũndũ macio mothe rĩ, gũtoria tũrĩ atoria o makĩria nĩ ũndũ wa ũcio watwendire. Amu atĩ twĩ makĩria makĩ tũrĩ makĩria ma atoria. Bwana Yesu asifiwe. Ithuĩ tũtirĩ atoria, tũrĩ makĩria ma atoria. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo nĩ kuuga gũtirĩ ũndũ ũrĩtũtoragia, ona gũtirĩ hĩndĩ tũgathirĩrĩkĩra atĩ ararwarire nginya arahinyĩrĩrĩka. Apana, tũrĩrwaraga
na tugokira Amen. andu meciritie ni guthira turathira magatukora tuikarite thi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye kana ni uri wona mundu nginya andu marerana wa muona atia riu ni thibitari makaiga thiyo muone ti mwega. Bwana Yesu asifiwe. No ni ngenagio ni Ngai ni tondu muonere wake tita wa mundu ni okiragia nginya acio makoragwo ICU. Bwana Yesu asifiwe. Ugakora ikarite irora mutigite ona ndararia ona titarahihia ugakora ikarite thi. Bwana Yesu asifiwe. Ni tondu we niwe uriukagia ni tondu ithuĩ twi makiria ma atoria. Tuthie na mbere tukinyite Aroma 8 twi hau muhari wa 38. Amunĩndĩkĩtie kũmenya mũno atĩ ona kũngĩtuĩka nĩ ũhoro wa gũkua haleluya kana wa gũtũra muoyo amen ona kana araika haleluya kana monene na kũu igũrũ ona kana maũndũ marĩa meho rĩu akũrĩa kana marĩa magoka ona tukinye hau atĩ nĩndĩkĩtie kũmenya nĩndĩkĩtie kũmenya kana nĩ gĩkuũ kana nĩ muoyo kana nĩ araika kana nĩ ndaimono. Bwana Yesu asifiwe. Ati gutire kindu. Bwana Yesu asifiwe. Gutire kindu kingirugama ona gutire araika mangirugama marugame gatagati gakwa na wendo wa Kristo. Jesu anenehe. Ona gutire ndaimono cingirugama gatagati gakwa na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ona gutire muoyo kana gikuo. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ nĩ ngenaga na nĩ ndĩroragira maundu ungithima thiko nĩguo ngĩmaka nĩ tondu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathikwo andu arĩa me hakuhĩ mũno nake nĩ magũaga ona nĩ marĩraga mũno. Bwana Yesu asifiwe. Ona ũkona ta andũ acio matakahota gũthiĩ na mbere ona ũngĩrorera nginya onawe ona no ũigue kĩeha no he ũndũ ũmwe ũmakagia. Thutha wa mathiko andũ meragwo meke atĩa marĩe mabange irio marĩe. Bwana Yesu asifiwe. Ona acio makoragwo makĩgwa hĩndĩ ĩyo nĩ maikaraga thĩ na makarĩa. Bwana Yesu asifiwe. O makĩrĩraga ũguo na mageka atĩa makarĩa. Bwana Yesu asifiwe. Na thutha ũcio nĩ mathiaga na mbere ti atĩ makuaga mũthenya ũcio nĩ mathiaga na mbere. Ũguo nĩ kuga atĩa wendo wa mũndũ na mũndũ nĩ ũthiraga tondu gũtirĩ mũndũ ugaga thikona na ũrĩa ũngĩ. Bwana Yesu asifiwe. No nĩ ngenagio nĩ wendo wa Ngai wĩragwo nĩ mpaka mwisho wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Ona kũu gĩkuũ-inĩ nĩ ahonokagia mũndũ wake nĩ tondu ndarekaga muoyo wake ũthinĩkane ona mwĩrĩ ũyũ wa butha. Bwana Yesu asifiwe. Na wakinya mwisho waguo Ngai nĩ kũu kaburi-inĩ anakusaidianga tuishi tena. Jesu anenehe. Bwana Yesu asifiwe. Ni tondu gutire mundu ungihota gukwenda thutha wa kaburi. Ndiũĩ kana nĩ mũrĩ mwerorera ona ũngĩkorwo wendete mundu atia ahuruke mwĩnake hau ndũthiaga na mbere na gũikara hau ahanaga ta atarĩ mundu ũtarĩ wona ona ndũthiaga na mbere na kũmũnyita mundu ũcio nĩ gwĩtigĩrwo etigagĩrwo. Bwana Yesu asifiwe. Ona nĩ kũhumbĩrwo ahumbĩragwo. Bwana Yesu asifiwe. Na gutire mundu ugaga atĩ rĩu tondu eke njikare nake wiki ĩngĩ ĩmwe. Bwana Yesu asifiwe. Eheranagio na andũ. Bwana Yesu asifiwe. No Ngai nĩ angenagia nĩ tondu ndakweheragĩra hĩndĩ ĩyo nĩguo anyitaga muoyo waku okorwo ũrarĩ mũndũ mũthingu na akaũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũtũra. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ gũtirĩ araika. Tathiĩ na mbere 39 wata uraihu wa kũrĩa gũthiĩte na igũrũ mũno kana ũriku wa kũrĩa gũthiĩte na thĩ mũno ona kana kũndũ kũngĩ o kũrĩkũ ona kana kĩndũ kĩngĩ o kĩrĩkũ kĩa iria ciothe ciombirwo rĩ hatirĩ ona kĩmwe kĩngĩhota gũtũtigithũkania na wendani wa Ngai o ũcio wĩ na Kristo Jesu mwathani witũ. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ gũtirĩ ũriku. Bwana Yesu asifiwe. Ona gũtirĩ ũraihu ona gũtirĩ kĩndũ kĩombĩtwo kĩngĩhota gũtweherania na wendo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Gũtirĩ ũriku ona gũtirĩ ũraihu ũngĩhota gũtweherania na wendo wa Jesu Kristo.
ugo agikorwo ni uraigwa to wika muthenya wa umuthi ngwenda gukuhunjiria ngwire gutire uriku ona gutire uraihu ungihota gukweherania na wendo wa Kristo. Andu no magutige no Kristo ni mwega tondu ndagutigaga. Bwana Yesu asifiwe. Na oroshine ungiona Ngai etikira wi ukire ukamenyaga ati ariona bata nawe. Bwana Yesu asifiwe. Ni tondu ungithie thibitari ta KU niguo ngimaka ukore kuikirwo tu mihumu ukore ni mbeca nyingi muno. Bwana Yesu asifiwe. No riu kuhota kuhuhia ona utarite irio tiaga Ngai waku Jesu anenehe no kamenyaga ni undu munene muno agwikira we iguo guo wathikiriria waigua hatire handu haragutura ukamenya Ngai ari ona bata nawe. Bwana Yesu asifiwe. Ona ucio tha icio hinyiririkite ndiraiga acio marwarite ni Ngai utigite kumenda ona acio mahinyiririkite gwenda kumomiriria ndimere muri makiria ma atoria mutiri atoria no muri makiria ma atoria. Bwana Yesu asifiwe. Kugo ni turugame wega-ini wa Ngai nake ni eguthie na mbere na gutwenda nake ni eguthie na mbere na gutwarana na ithui na mandiko matwira ati roho wa Ngai ni ari tushayagira na mushayo utangihota kweretherwo na ciugo. Bwana Yesu asifiwe. Ni tondu Ngai ni ari bata na mundu Jesu anenehe. Ngai ni ari na bata nawe na Ngai ndagutiganeirie na hari ona ihinda ringi angikorwo undu honokete ni wega witikire gukuhiriria Ngai nake ni gukuhiriria. Jesu anenehe. Gwenda tu wire Ngai ni umwendete no witikie ati wi hamwe na Ngai na wire tu Ngai atwarane nawe na ni ukuona wega wa Ngai no honokio wa Ngai. Ngai akurathime muno, Ngai agwike wega muno, utinde na thayo na Ngai akumenyerere muthenya wa umuthi ugie na wiki njega. God bless you very much. Amen. Amen. Yesu ni gwendete wikindu giakwa uhoro wa meya ni waninire uhonokia wakwa ukionokia na riu ni gukwenda gukira mbere. Jesu ri mwathani Ngai gutire mwathani gukira uyu ni wathecereirwo muti iguru gakame gaitika matio-ini ngobia ya mĩigua nĩ wekĩrirwo na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere. Jesu rĩ mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ. Ngoro ĩihũirwo nĩ wendani mũingĩ tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere gũgĩitwo thakame nĩ ũndũ wa kwenda na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere. Jesu rĩ mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ. Ingĩtũũra muoyo ona kana ngue no ndirikwendaga na ndigatiga gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere. Jesu rĩ mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ. Ingĩtũũra muoyo ona kana ngue no ndirikwendaga na ndigatiga gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere. Jesu rĩ mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ. Tũkaria na Jesu twakinya igũrũ na gĩkeno kĩingĩ gĩtagathira ngarutĩrwo thũmbĩ njĩkĩrwo mũtwe na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere. Jesu rĩ mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ. Nĩ ngũkuona na maitho ma ngoro yakwa mũciĩ mũtheru hamwe na thũmbĩ yakwa ĩna riri mũingĩ na keki mũingĩ na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra
gũkĩra mbere Jesu mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ ngoro ĩiyũrĩtwo nĩ wendani mũingĩ tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere ũgĩitwo thakame nĩ ũndũ wa kwenda na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere Jesu mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ nĩ wathecereirio mũtĩ igũrũ thakame gĩitĩka matio-inĩ ngũbia ya mĩigua nĩ wekĩrirwo na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere Jesu mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ. Tũcokie ngatho Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twagũtĩĩa mũno Ngai twagũcokeria ngatho nĩ twakwambaria mũno Mwathani thengio Ngai nĩ gũtũheokera kiugo gĩaku Ngai rũcinĩ rũrũ Mwathani watwĩra Roho nĩwe ũtũteithagia kũhoya Ngai itũ nĩ thengio tondũ nĩ ũtũnyitagĩrĩra Mwathani hĩndĩ ĩrĩa tũkũrwo nĩ hinya Mwathani hĩndĩ ĩrĩa tũkwaga ciugo cia kwaria Mwathani nĩ ũtũheaga ciugo cia kũhoya nĩ ũtwĩkagĩra hinya ngoro-inĩ citũ hĩndĩ ĩrĩa Mwathani ũgũtũteithia kũhoya hĩndĩ ĩrĩa Ngai gũtũthaithanĩrĩra Jesu witũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki Mwathani twagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ Mwathani waiga Mwathani Ngai wa matu-inĩ nĩ gũtũra ũtũnyitagĩrĩra gũtirĩ ũndũ tũngĩkwo nĩ mũndũ kana kĩndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Jesu we nĩwe ũtũkuĩire mũtharaba-inĩ Jesu we nĩwe wariũkire we nĩwe ũtũũraga guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ Mwathani twakwambaria mũno Mwathani thengio nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku Mwathani thengio tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩatwĩkĩra hinya thengio tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩgũkũũra andũ aingĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ Mwathani twakwambaria na twakwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai thiĩ na mbere na gũtũrũĩrĩra thiĩ na mbere na gũtũhitha thiĩ na mbere na gũtũmenyerera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai tũtoro tũraga muoyo tigĩkuo Mwathani gĩgatũtigithũkania nawe ti thĩna ũngĩtũtigithũkania nawe gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kĩngĩtũtigithũkania nawe ona ti araika Mwathani ona ti gũthiĩ na igũrũ kana gũthiĩ na thĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wega waku nĩguo tũiganĩte thayũ waku nĩguo tũiganĩte gĩkeno gĩaku nĩguo tũiganĩte ũhonokanio waku nĩguo tũiganĩte thakame yaku Jesu Kristo nĩ tũiganĩte mĩrimũ-inĩ Mwathani nĩ ũgũtũhonokia mĩrimũ-inĩ nĩ ũgũtũhonia mĩrimũ-inĩ tondũ thakame yaku ĩna hinya wa gũtheria na kuohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ohora andũ aku rũcinĩ rũrũ Mwathani honokia athuri Ngai wa matu-inĩ arĩa me mũtondo-inĩ wa mehia arĩa morĩire njohi-inĩ Mwathani maririkane rũcinĩ rũrũ Ngai tondũ kiugo gĩaku Ngai kĩiga nĩ kĩohoraga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Jesu ũrakwĩrire andũ aku Mwathani arĩa morĩte Ngai nĩgetha ũmohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Roho Mũtheru agĩikara igũrũ rĩaku Mwathani nĩgetha Ngai ũhonokagia andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ Mwathani twakwambaria rũcinĩ rũrũ Mwathani tondũ Roho wa Ngai igũrũ ritũ tuohore arĩa mohetwo Mwathani Jehova Ngai tũtigithũkania na mahinyĩrĩirio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩa manyamarĩtio Mwathani manyamarũrwo rũcinĩ rũrũ nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai nĩ ũndũ wa ũtugi waku Mwathani Roho wendo waku Ngai nĩ ũtũhete wendo mũingĩ Mwathani nĩ ũtũiguĩire tha Ngai ũgatũma twendane na mũndũ na ũrĩa ũngĩ Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ wendo Ngai Jehova ongerera wendo witũ ongerera wendo thĩinĩ witũ ongerera wendo wa mũthuri na mũtumia ongerera wendo wa mĩciĩ Mwathani ongerera wendo wa ihiko Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ongerera wendo wa kĩgongona Mwathani ongerera wendo wa thĩnjĩri Ngai wa matu-inĩ ongerera Ngai wendo wa mapasa Mwathani ongerera wendo wa ndungata na ngombo cia wĩra waku Mwathani makĩrĩithia ng'ondu ciaku Mwathani mamendage Mwathani wendo waku wa mageni gũtwahoya Ngai tuongerere wendo Ngai wa wĩra waku Mwathani tũkũrutagĩre wĩra Ngai na wendo tũkũrutagĩre wĩra Mwathani Ngai tũtekũringĩrĩrio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twagũtĩĩa twagũcokeria ngatho mũtũũra muoyo thengio Ngai nĩ gũtwĩka maũndũ mega thengio Ngai nĩ gũtũmenyera kuma rũcinĩ hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie Mwathani nĩ tũgwĩtirie roho wa ũũgĩ nĩ tũgwĩtirie roho wa ũmenyo nĩ tũkũhoire Mwathani wambanĩrie na ithuĩ twakũhoya roho waku atũtongorie nĩ watũtongoria na thayũ nĩ watũtongoria na kiugo gĩaku Mwathani thengio Ngai nĩ gũteithia meciria
meciria maitũ thengiũ nĩ gũtũma meciria maitũ magĩe na gĩkeno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩa me online mwathani Ngai wa matu-inĩ Ngai witũ nĩ wamarĩria Ngai witũ nĩ wameka wega rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno Ngai thiĩ na mbere na kũmarathima arĩa mwathani Ngai wa matu-inĩ me Theophilus TV mwathani thiĩ na mbere na kũmarathima ona arĩa me mũrata wa Ngai TV thiĩ na mbere na kũmarathima nĩ tondũ we wĩ Ngai rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno Ngai twagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ twagũtĩĩa na twakwambararia mũno mwathani thengiũ Ngai nĩ gũtũhokera Ngai ũtungata ũyũ thengiũ nĩ gũtũhokera mahoya ma mwathani rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno Ngai ti kwagĩrĩra twagĩrĩire Ngai ona ti Jehova Ngai ti ũrĩa tũĩ mwathani no nĩ tha ciaku Ngai nĩ ũtugi waku mwathani nĩ wendo Ngai ũrĩa mwathani tũkwendete naguo tũkanyitĩrĩra waku mwathani tũgoka haha nĩ ũndũ wa wĩra waku Ngai tũkerutanĩria mũno mwathani ngoro citũ ikaigua Ngai kũhĩahĩa ikĩenda kũruta wĩra waku Ngai tũteithie tũrĩ athuri tũteithie tũrĩ atumia mwathani anake na airĩtu na ciana nini Ngai wa matu-inĩ kwenda wĩra waku mwathani Jehova Ngai kũiguaga mwathani twĩna wendo tu wa kũruta wĩra waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Jehova nĩ thengiũ mwathani Ngai nĩ kũririkana Monica mwathani wamũhũthĩra ta kĩndũ gĩaga kĩa wĩra rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno Ngai mũririkane mwĩke wega Ngai ririkana Rachel mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo rathima mũciĩ wake mwathani Zipora mũririkane Ngai na ciana ciake Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũririkane ithuothe mwathani ririkana Ibrahim mwathani ririkana Jatha mwathani ririkana Ngai wa matu-inĩ Joyce ririkana Jehova Ngai wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ andũ aku mwathani arĩa me kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai arĩa ndagweta na itanagweta thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ona Paul mũririkana mwathani Kariũki tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũithe arĩa tangĩkinyĩrĩka mwathani nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa tũhokeire tũithe arĩa tangĩkinyĩrĩka mwathani nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa mwathani Ngai ũtũhete rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno mwathani hitha mawĩra maitũ Ngai hitha biacara citũ Ngai ciana citũ ciithe mwathani atumia aitũ mahithe Ngai athuri aitũ mahithe mwathani biacara citũ ciithe Ngai kĩgongona gĩkĩ hithe Ngai Bishop John Gĩthire mũhithe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo hitha Pastor Lucy Njoki mwathani tũhithe ithuothe Ngai ona Pastor Wainaina Ngai na Mrs Waina mahithe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ we nĩwe Ngai twĩrĩgĩrĩire Ngai ũkona muoyo wa tene na tene kũrĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo watwĩra nĩ watwĩra muoyo watwĩra nĩ watwĩra Ngai ũtũra muoyo nĩ ũndũ wa gũkwenda nĩ ũndũ wa gũkũiguaga nĩ ũndũ wa gũtũtua thingo Ngai rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno mwathani Jehova Ngai tũhotanĩre tũrũĩrĩre Ngai no twĩke maũndũ manene na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa ithe rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai wa igũrũ mũno twahoya na twacokia ngatho amen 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 o rĩngĩ Ngai thĩ mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ o rĩngĩ we ndũnogaga nĩ gwĩtwo nĩkĩo ihinda-inĩ rĩrĩ na ithaa rĩrĩ tũrakena mũthĩnjĩri mũnene tondũ wa ũrĩa watũhe kahinda kau karĩkia kũhĩtũka nĩ tũkenete mũno Ngai nĩ tondũ wa gũtuonera kamwanya ga gũgũthaitha watwĩra andũ arĩa ũtuĩte nĩ athingu gũtirĩ mũndũ ũngĩmatua nĩ ehia na gũtirĩ mũndũ ũngĩmathitanga kũrĩ we nĩ tondũ nĩwe ũmamũrĩte we mwene rĩĩtwa rĩaku itherũ rĩrogathwo tuagwo igondu cia gũthĩnjwo o mũthenya nĩ tondũ wa mathĩna marĩa tũthiaga tũkĩhĩtũkagĩra mũini wa rwĩmbo araugire tũrumagwo nĩ arĩa tũtaiganaine nĩ wega nĩ tondũ wa ũkirĩrĩria ũrĩa wekĩrire thĩinĩ witũ turumagwo nĩ ũrĩa tũtaiganaine no tũgakira nĩ tondũ wa ũgoci waku tũteithie gũtũra tũkirĩrĩirie tũtũthie gũtũra o tũkwĩnyihĩirie matukũ mothe ma mĩoyo itũ rĩĩtwa rĩaku itherũ rĩrogathwo rĩĩtwa rĩaku itherũ rĩrotũgĩra nĩ tuonete ũkĩringa ciama nyingĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ tuonete Ngai wakwa ũkĩruta mawĩra manene kũgerera he ndungata ciaku Ngai wakwa na mwathani wakwa we niwe wamũranaga we niwe ũthuranaga niwe ũtũmaga ũitagĩrĩria aku maguta mũthĩnjĩri ũrĩ tha niwe ũhingũraga na gũtikaga wa kũhinga niwe ũhingaga na gũkaga ũngĩhingũra rĩĩtwa rĩaku itherũ rĩrogathwo rĩĩtwa rĩaku itherũ rĩrotũgĩra Ngai wakwa na mwathani wakwa ndingĩriganĩrwo nĩ gũcokia ngatho nĩ tondũ wa mahinda na mathaa macio Ngai witũ tũhete mũthenya wa Monday o ũcio Ngai witũ ũratwĩhokeire twambararagie na tũgocage rĩĩtwa rĩaku thengio nĩ tondũ wa gũtũhe athikĩrĩria thengio nĩ tondũ wa gũtũhe eroreri ciugo ici mũthĩnjĩri ũrĩ tha nĩ ciatũmĩrĩria na njĩra nene arĩa mekũrorete gũkua ngoro nĩ ũndũ wa thĩna
Ngai wakwa nĩ wamera ti thĩna ũngĩtũtigithũkania na wendani waku, ti kwĩherwo nĩ ruo arĩa me mathibitarĩ kana arĩa marwarĩte. Mĩrimũ ĩyo kana maruo macio timo mangĩtũtigithũkania na wendi waku. Ngai wakwa ti thĩna wa mĩthemba yothe ũngĩtũtigithũkania na wendo waku. Ti kwaga gĩa kũrĩa kana gĩa kwĩhumba kũngĩtũtigithũkania na wendo waku. Ngai wakwa na mwathani wakwa, nĩ tondũ nĩ gũtwĩtwo twĩtĩte na ũgatwamũra. Rĩtwa rĩaku itherĩro gathwo, rĩtwa rĩaku itherĩro tũgĩra. Nĩ wega nĩ tondũ watwĩra ti kũraiha na igũrũ kana kũrika na thĩ mũno, ona kuo gũtũtigithũkania na wendo waku. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, nĩ twambararia rĩtwa rĩaku na twarĩgoca. Ngai wakwa na mwathani, tũrareharehe mũthenya wa mweri 6 wa 6 moko-inĩ maku. Ndũrĩ iriga na ndũrĩ kĩriga harĩ we. Ngai wakwa ũthiagwo tũkinyũkithĩtie o ũrĩa ũrona nĩ kwagĩrĩire, nĩ tondũ nĩ tũrarĩ na igongona rĩa gũkũrwo. Ngai wakwa nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũratũkũrire maũndũ-inĩ marĩa tũratũrĩte matũhatĩrĩirie. Rĩu ningĩ Ngai wakwa nĩ gũka ũratwĩrire ũkai inyuĩ mũrwarĩte nĩgetha ndĩmũhonie. Thengio nĩ tondũ Ngai mũthenya wa mweri 6 wa 6 nĩ tũgoka twĩharĩrĩirie mũno. Arĩa makuĩte nĩ makariũkio, na mũndũ o wothe wĩna mũndũ ũkuĩte akamũrehe. No nĩ gũkua kĩroho mũtikarehe, mũtikarute andũ mocarĩ mũrehe. No wothe ũkuĩte ngoro akaigua ahinyĩrĩrĩkĩire mũno nĩ agoka tondũ nĩ agacokerio mwĩhoko. Ngai wakwa na mwathani wakwa, ũrĩa ũhũtĩte mũno nĩ agoka nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ũhũnio. Kũrĩ na mũrimũ ũkahũnio wa kũhũna, wa kũhũta. Andũ acio nĩ makahũna nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩhona tũrerirwo nĩkĩo mũgate na nĩkĩo ũnyuo kuna. Aba mũtheru na mũthingu, andũ acio mathinĩkanĩtio magoka mweri 6 nĩgetha Ngai wakwa mone ciande cia kũrĩra kana mone kĩgongona kĩrĩa kĩaragia ma, na nĩgetha matũre muoyo. Ũkai mũnyue gĩthima gĩkĩ nĩ tondũ mwanyua nĩ mũgũtũra muoyo. Mũtumia Mũsamaria arahoirwo maĩ nĩ Jesũ, aramwĩra ndingĩkũhe maĩ tondũ tũtinyitanagĩra, we wĩ Mũyahudi na niĩ ndĩ Mũsamaria. Aramwĩra ũngĩmenya ũrĩa ũrakũhoya maĩ we nĩwe ũngĩmũhoya, tondũ niĩ heanaga maĩ ma muoyo, maĩ marĩa megũtũra. Ũguo kai mũnyue maĩ ma gũtũra na nĩgetha mwĩtũrĩre na hinya na mũtũre muoyo. Ngai wakwa na mwathani wakwa, thengio nĩ tondũ wa gũtũhingũrĩra gĩthima. Thengio nĩ tondũ wa gũtũkunũrĩra gĩthima. Nake ũrĩa mũũru tondũ atwaranaga na andũ aku, nĩwe twakania mũthenya wa mweri 6 wa 6. Mũnjugi wa gĩthima, menya wĩra ũyũ nĩ wa Ngai. Mũini wa rwĩmbo araugire, gũkũ thĩ kwĩna mũtino, ndũrĩrĩ nĩ igacirithio, nĩ gũikia tĩri gĩthima kĩirigĩre na maathani. We wĩikagia tĩri gĩthima wĩmenyerere, tondũ nĩ kĩirigĩre na maathani. Ici nĩ ithima cietwo thĩinĩ wa ngoro citũ, thĩinĩ wa maroho maitũ. Ngai wakwa na mwathani wakwa, na wake ũrĩa mũũru ndahurũkaga akĩgeria ũrĩa gũikia tĩri, na nĩwe tũrakania ihinda rĩrĩ. Tondũ arĩa wĩtuĩrĩire nĩ athingu, gũtirĩ ũngĩmatua nĩ ehia. Thengio nĩ tondũ wa gũtwamũra na gũtwamũrĩra ihinda rĩrĩ. Nĩ twagũtĩĩa mũno na nĩ twacokia ngatho tũrĩ mbere yaku. Twetiganĩria guoko-inĩ gwaku Ngai mwene hinya, tũmenyete nĩ watũigua na mothe nĩ ũkũhingia nĩ tondũ wa gũtwenda. Thengio nĩ tondũ wa atumia athuri, anake airĩtu, ona ciana nini, arĩ othe Ngai Baba wahe ihinda rĩrĩ matũtuĩka agũtũthikĩrĩria. Rĩtwa rĩaku itheru rĩrogathwo, meke maũndũ mega na ningĩ ũmeke maũndũ ma ũtugi. Twagĩtiganĩria harĩ we tũĩ nĩ waigua, na nĩ kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai Iburaimu ithe witũ, tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria,
mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ niwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgatige mehia na waganu na mahĩtia thambia there ũnjĩtĩke kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu Baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri ũkĩmanina tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũnine ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe rĩtwa yaku Itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩrĩ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku rĩrĩa itheru Jorodani arĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ 7 rĩkiunaga ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano nawe ndũtariĩ toguo ithe witũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi iria weranĩire na maroho manabii ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria magaro ciothe matuĩke merũ nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgatire mehia na waganu na mahĩtia thambia there ũnjĩtĩkia ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Haleluya. Amen. Jesu anenehe. Amen. Ngai witũ nĩ mwega rũciinĩ rũrũ na nĩ atũhotanĩra nĩ atũrũĩrĩra ũguo tũthiĩ na mbere na gũcokeria Ngai witũ ngatho tondũ nĩ wa magegania nĩ atwĩka maũndũ mega. Ngai witũ amũrathime inyuĩ mũratwĩrorera inyuĩ mabũrũri ma nanja inyuĩ mwĩ Theophilus TV-inĩ inyuĩ mwĩ mũrata wa Ngai TV-inĩ inyuĩ mũratwĩrorera kũndũ guothe gũkuhĩ na kũraya. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo tũgũthiĩ na mbere na gũcokia ngatho tondũ ũyũ ti ũndũ wa kawaida kuonerwo kamweke gaka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai gũka gũtungata Ngai witũ gũka kwaria ũthamaki wa Ngai nĩ kĩama. Ũguo Ngai witũ atũrathime, Ngai witũ amũrathime, Ngai witũ arathime kĩgongona, arathime Bishop John Gĩthirĩ, arathime kĩgongona gĩkĩ, andũ othe amarathime, athuri, atumia na anake na airĩtu.
tondu nĩ Ngai mwega ũguo tũgũthiĩ na mbere na kũiga marĩtwa maitũ tondu mahinda no magĩthiĩte. Mwathani agocwo. Amen. Ngai akumia. Amen. Getwo Spora nĩ nyendete Kristo wa Ngai nĩ tondu wa kũhonokia, nĩ tondu nĩ thara njiguĩrĩire na niĩ ndĩraigua tu o kũmuma thutha nĩ tondu andongoria nĩma nĩ ngakinya bũrũri ũrĩa ndũraga ndĩrirĩirie na nĩ ngatũra hamwe nake ngenaga tene na tene. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuuga ihinda-inĩ rĩrĩ no toguo twaigua mahoya-inĩ, twĩna igongona mweri 6 mweri wa 6, ũcio noguo ingĩenda kũmũmenyithia mũno rĩa gũka kũhonio na njokerio rĩngĩ mũrimũ o wothe ũrwarĩte nĩ ũkahonio mũthenya ũcio. Nĩ ndauga atĩ kwĩna angĩ marwarĩte ona makuĩte na moke acio makuĩte, na ndauga ti kũrutĩrwo andũ mocarĩ kana arĩa mũndũ ndakanakue mũndũ ũcio mũkuũ, ti gũka kũriũkio ũguo, nĩ gũka kũriũkio kĩroho, tũriũkĩrio mwĩhoko nĩgetha tũhote gũtũra rĩngĩ. Kwĩ mũndũ ũngĩ ũkinyĩte mũthia agĩe na mwĩhoko wa gũtũra rũciũ. Ũmũthĩ nĩguo tũrona, no rũciũ nĩ kwega gũkĩra ũmũthĩ. Rũciũ rwitũ nĩ rũkagĩrĩra kũrĩ ũmũthĩ. Ona ithuĩ he hĩndĩ tũratũrĩte tũtekũhota kuuga ũndũ no ũmũthĩ tũtirakiuga. Kwĩ hĩndĩ tũtangĩrahotire kũrũgama to tũrũgamĩte haha na ũmũthĩ nĩ tũrahota. Ũguo rĩ, we wĩ thĩ mũno rĩ, kana we ũraigua ta ũkinyĩte mũico rĩ, ũka nawe ũrwarĩte o mũrimũ wothe ĩrĩa yagwetwo ũrĩa tũkũhoyaga, onawe ũka. Arĩa megũkuhĩ na arĩa mekũraya mũgetĩkĩra mũthenya ũcio arĩa matangĩhota gũkinya kĩgongona-inĩ gũthikĩrĩria, na mũndũ wothe mũrwaru nĩ twĩtĩkĩtie kũraihu kana egũkuhĩ nĩ akahona o mũrimũ wothe, nĩ tondu mũthenya ũcio nĩguo Ngai akaharũrũkia mũraika wa ũhonio, o toguo twĩrirwo hĩndĩ ĩrĩa Jesu aikũrũkaga thĩinĩ wa mũraika akaunjuga maĩ na harĩ kĩonje gĩtahotaga kũingĩra, na rĩrĩa Jesu athire onire mũndũ ũyũ ndarĩ mũndũ wa kũmũiga, maigirwo nĩ andũ ake na makĩmũtiganĩria, no nĩ agĩte andũ a kũmũtonyia rũĩ. Atĩ ihinda nĩ rĩakinyire akĩona mũndũ ũyũ atũrĩte haha matukũ maingĩ, ona ndabatarire gũtobokio rũĩ, amũririe nĩ ũkwenda kũhonio na akĩmũhonia, akĩmwĩra oya kĩbarĩ wĩtware. Ona ambĩrĩirie kũgana ng'ano nyingĩ, ona wetigana na ng'ano nyingĩ ũka, na mũthenya ũcio nĩ ũkainũka wĩ mũhonu. Na nĩ tũkenete nĩ tondũ nĩ twĩtĩkĩtie ũguo nĩguo kũrĩ. Ngai wa muoyo amũrathime, na nĩ twakena our Bishop John Gĩthiri harĩa ũrĩ, nĩ twakena na nĩ twakũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ona pastors aitũ othe twambĩrĩrie na Pastor Lucy, Pastor Wainaina, Pastor Irũngũ, othe nĩ twamũgeithia na arĩa othe maratwĩrorera. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Marĩtwa makwa njĩtagwo Monica wa Maitha, na nĩ honokete na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia, ona nĩ tondũ wa kũhe ihinda rĩa kũmũtungata. Ndioyaga ya kũtungata Ngai tarĩ o ũndũ o ũguo, no nĩ menyaga nĩ gũcagũrwo njagũrĩtwo na ngarũgamio harĩa ngoragwo ndũgamĩtio nĩ tondũ Ngai nĩ anjũĩ. Jesũ anenehe. Ndĩroya ihinda rĩrĩ gũkũnyita ũgeni mweri 6 twĩna mahoya mweri 6 June twĩna mahoya monthly prayers. Ugoka tene, ugoka wĩna kĩrĩgĩrĩro, na ugoka wĩna wĩtĩkio nĩ tondũ Ngai nĩ ekaga na Ngai nĩ atũceragĩra. Karibu sana na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. Haleluya. Haleluya. Naitwa Rachel Nyoto, nimeokoka, ni nyenda Jesu, Mwathani ni mũhonokia wa ngoro yakwa. Otoguo mwerwo ni tũramũkaribisha tarĩki 6 tarehe 6 mwezi wa 6 mũgoka mũiguo na ithuĩ ũrĩa tũiguaga wega, mũnyue maĩ ma gĩthima gĩkĩ. Karibuni sana. Ngai amũrathime Rachel, Monica, Zipora. Ngai amũrathime Camera Women. Ngai amũrathime producer itũ. Ngai akũrathime
andũ othe mũrathimwo nĩ Ngai tondũ nĩ tuhotithia kũhota kũmũtungata. Ũguo rekei tũrathime arĩa me online. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩragĩria rĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Amen. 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 Tũrathime our Archbishop. Our Archbishop John Gĩthirĩ. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩragĩria rĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. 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 Thank you. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmagemeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.